Sábado Special o Wagatatu Tokegagara. Ah, yeah.
wanaitonga ikainamburi shuka Kibali kaboom mugaka araigua tiaruwe ini ole wina urara sana kiarotara mwanzo I tell you Tago Joseph Kariuki wa Kiarutana mwanzo cradle of quality music wakameme kayo kamo ige muthenya wa Wednesday Modongo Wednesday JKA Messiah Makimpaida kama dawa JKA iko wima climax uri ingilio ni solo wewe vuta gita oka na mohera fa maunage we kanokuru Jelly what did you say Dia dance bro. Okay, daddy. Yes. Kuri ando dirige kemagiaga. Yes. Mukina le bro githina bereri. Ako ina wega muno within his personal distance. Yes. Climax ya kinyari. Akajia guthina rifathi. Kwa jaki horijanagia maru. Aikuagiriria hiki. Akara the another weird intention. We. The kid Jerry ra. Ko kwenda kupatia rwimbo. The kid went Jerry we. Letio kako igagara jetago bodi cheaga thaya Dennis. Jetago sekjen koni watho ita. Muthungu the Wednesday. Oh yes. Wednesday na tariki 28 mweri wa April mwaka wa 2021. Oh yes. Tumekuja na pesa. Tuko na pesa. Gapi? Tuko na pesa big. Gidi paka pesa ba 70. 270,000. Gidi magana mere mambero gombogo wacha. Namanya Friday ni mwisho. Friday no ni mwisho. Nado bado ni maikaire uru. Leo 270,000 ile. Eishi. Waisi. 270,000. Kenya shilling. We kidogo kana getha tugwetera ngirici magana mere ma mirongo mugwanja ri. Ugoya thimu yaku thi hare ha M-Pesa. Oh yes. Wekire pay bill number ya 404 3901. Pay bill number thino wa M-Pesa ni 404 3901. Account wekira ritwa kameme. Amount wekira shiringi 100. We bona weko uguo niwe wetereirwo ni ngiri magana mere ma 70. Tariwe ndore mekirire 10 mbere ithaa riri. Oh yes. Tari mena mundu ngiri cho. Ithano. Ni makamatite. Ni akumbure mundu ngori. Na noguo guguthie thaa 8 cie handa. Na thaa 9 cie handa. Andu a mbere 10 mundu ngiri 5. Na indi jonge tukurie mundu wa Ngai nona kindu kengira thimu-ini yaku. Ndona pesa ni. Wona cigana. Ndona ndamba ndona ngiri 150. Isingire kendore ndaigwa kaundu kangi tukiaragia. 270,000. Wona wekira igana hare pay bill ya 404 3901. Na tutiratumira mundu message ithibi. Ithe tukaha tugagutangathira pay bill number. Tugakwira ambiriria gwikira hare pay bill number eno. Tugacoka twagwikiria mbia. Na tukoya mundu arugamirira angi tukamuhurira. Kana eri, kana atatu kana ana. Agatwira tundu twake. Agatwira kana we ni ona mbeca. No ri araigua tangika na mbia icio. Na pay bill itu ni 43901. Account ni kameme. Amount ugekira shiringi 100. Ine. Oh yes. Kwani mauga atumiruri. Na ndona mauga atumiruri ri. Ndaci ni tiaguri. Migurire yao ithi. Yes. Their buying power is limited. Reure. Kenya sihami. Hatuwezi. Kenya sifanyi nini? Sihami. Ndio namna hiyo.
clip ko to do serious rounds on social media ndio thiko zikaondoka nika gatabata mwaki wake ria mwaki wa githaka wa nyeki kana wa matharara yes thiko ici ati no mwaka kaondoka katwaro kahora within 10 minutes undu no ukoro onyagite bururi wothe ona the hado yaruba hado yaruba kaigwa ginya ndo muri mune marakurira undu we otoi waandika neka ithano hituku ubakinyeire me murimo yes mundu waugire atiri the world will one day become a small village yari kana no and it was in the 18th century now that is the case yes how ni hoturi it's a small village not to mention horo itura ria Massachusetts to Cairo yes in a matter of seconds real time actually reudi ukire clip kwa tu kinyagia ari apparently durusa kuaminika na daiwa kwamba kilipu hiyo matukio hayo yalitoka mtaa mmoja almaarufu Githurai. Kilipu yenyewe inaonyeshana picha ambazo kidogo zinawapa changamoto waigizaji wa tajriba ndefu katika filamu za kimataifa. Kilipu eno ndo aimodo tamionete ri ni andu meho mucuhukire maraharuka kuma gorofa nyumba ya gorofa apparently here kurakiena crackdown na kaundu ka gathering doing whatever it is they were doing leu crackdown iyo ri kuratuikane kagorode ithia na mwe gorofa na undu uria tura observe hau ni atiri andu ni gwitua metua matire fit when the situation demands kauni kanyamukage DJ Afro material ma merieno Arnold Schwarzenegger Cynthia Rothrock Robert Ludlum Henry Ford Wesley Snipes Sylvester Stallone Rambo Jean-Claude Van Damme Bruce Willis Bruce Lee Bolo Yang no mero magege mamake na meda kumenya andu acio ni ariku hatiriri weru na Jackie Chan ora haruka na ikege ya thitima ta athi and you see trajectory scientifically analyze ri ikege ya thitima getire hau nyumba ini hena ka projectile motion hena ka distance we gatagati ga gikenge na nyumba hari ri no mundu aramba karuga kaimberia ikenge ha agacoka akierekereria viri angeli ona makomando aria maharuruka kumba ndege-ini mati haruruka githemba kiu mundu me araigania bari ko ni igiri airetu waigua makigore manogete aratagania gua karanga bari ko ni kigine gya thitima agacuhana wa kuoneka nguo ukamuigua thi yande maragitamba nginya na ruthingo akauma nyumba ndo athi baro ko ni nyumba ndo andu marathie tagiko actually mundu ria wa design ya Spider-Man agiona ndo ucio ri no amake mundu raigania shata akagwa rinto agetija na ndisa akanyita barikoni mundu ranyitera switch arabu no andu acio nginya murugirira manaruga kwa maraharuruka na gikinge gya thitima ri ndu ni ta formation ya makomando magithie ba actually mahana riri nyimu itu igwa SWAT yigana ro igwa SWAT team iyo ni oreke squad ya maju uria mebanga ka V formation maraharuruka tareka mushivi ona thero cia murangaiti haruruka gogu na mundu araharuruka akinya agathie like nothing happened akinya ground agatukana na raienu wengi nie kwa jare murugire ochi wa kigia thitima ona Paul Climber Kenya Power matage kihoto they can't
Aiko mambata na yazo special sina hooks ri. Mana bata hivyo. Ule kule abaki ya thene mane mieke mara. Irakwira atiri. Cinema and movie makers would actually be wowed by that. Nimagoka gwetherera andu acio. No mauge metero andu acio. Mamare macokere kaundu takau. Yes. Ice kiana movie that one First Blood. Ale waigua re DJ Afro gatriri. Alright. Shasha basi maninja. Wameweza kutoka kwenye jengo lenyewe, mapolisi wamechengwa. Tabu shida. Makosa. Kuna mrembo mmoja pale na Cynthia Rudhuru kameweza kushika kikingi ya stima. Alright, anateremka. Makosa. Juu yake basi ni Corporal Commander. Inspector mwenyewe, Karis. Watu nyuma kule basi, tunaona nani? Si mwingine ni Komando Mokami. Komando Mokami. Rakuratiri. Vero sia muranga ichigara lokana speed yo. No, the government should tap. Address yori. Do you recruit manager for this? How do you recruit? How do you tayari qualified? Actually, only overqualified. Kwaja hemwe anyita gekegere hemwe ikiroka akamuragacia de anyiteta gekege makaharuka mepea oci agethi rescue mission ire. I'm telling you. Kenya's got talent. A lot. Yes. Na hatuhami. Kameme kayuka muigi jesheni ya kemerera ugitwamukira o hariori Voi 102.5 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sauce njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Well, Rona Bisha, look at this photo for instance. Oy wakire Spider-Man anyitireire ki. This young man is in thin air. Anyitete kawaya mesh. Karotara karagasi na nyama. Na aragete riera. Walking. Oyo ne mohiki. Wena kuoka bru nejo ne muonete. Tigutetheria tondu muharurukira wake ti very conventional. Ena no etirwo the Githurai seed. Eta otege feed geke kiro ka season ya gaki. The man has. The Githurai has. I tell you, this is Kenya. Ya kwa mara haruka ihenya. Ono kirumandira nake ndota uthoma kibao ki hau gia kenge. This speed ile haruka nayo. Even the police were amazed. No, actually, I think they took a back seat. Meno retarada cia Kenya. Ono matake kirisi kumarumirira in that way. Agora tuda pesa cia kugiri magana meri ma mirongo mugwanja 270,000. Oh yes. Twakwira wekira rekora igira thimu-ini yaku gathi hare ha M-Pesa, lipa na M-Pesa ugekira pay bill number ya 4043901. Pay bill number ni 4043901. Account ugekira ritwa Kameme, amount ugekira shiringi 100 shillings. Tugeshoka tugeshoka na mbeca. Oh yes. Gini magana meri ma 70. Aria hotani ya mbere ithaa riri. Riu rekira igana ria kore pay bill ya 4043901. Oh yes. Actually, that's your need magetweka riri. Ni ametago fire rescue. Aya thima moto. Kenya si hami.
Onora firu mirenya mwori. Ona ke not talented. No, he's a good camera person. I tell you. Loto. Wewe na wageria munyaka waku na loto ihinda riri gatagati ka riu kuma riu guthie nginya tariki 1 mweri wa Mei we ni uracoka ugekirwo thiini wa Loto Labor Day Jackpot. Haha ni haria ungihotana guaranteed Toyota Hiace minibus. Ino ni ngari ira twitaga boxi, ngari njeru ucoke wongererwo mbeca baribari ciringi 500 cia kuhingia maundu maku. Na wona wahotana ngari ino ireroka na comprehensive insurance cover ya mwaka mugima. We ucoke umagario na kimanjika iki kia mbeca 500 mbeca paripari. Ngari no mihuthe kuruta mawira maingi ta wira wa matatu, ngari ya tour, no mirutithia wira wa outside catering na maundu mangi maingi nginya ma events. They know a Lotto Labor Day Jackpot. Oh yes. No, I am tempted to think nyumba ciake thuraini ni ile underground. Adrasio the mala iganeire. Mau hauja maraki ana crusade. Anga nyumba ciake ni ciake ona basement. Neno etagwo Kenya. Andu ami. Amogwa jaira ndagika 40. Mundosi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Dentrex, nilikwambia inaitwa Dentrex. Hiyo Dentrex. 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 Bei? Nafuu kama kawaida. Nipatie 4. Na hizo zingine? Hii inaitwa Dentrex Cool Mint. Iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel. You know? Weka 2. Hii inaitwa Dentrex Pine Drops. Ina uwezo ya kuzuia harufu kama jasho, sinaelewa. Hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka 2. Alafu kuna hii inaitwa Dentrex Yellow, imechanganyishwa na citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Kwanza hii, weka 3. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Dentrex. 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 Dentrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Niguo gutigirira njuire yaku ni thaka na ina hinya na ni rendeka ni andu othe ufataraga miadi kuma Hako Industries Limited athondeki njorua a miadi products. Miadi mena varieties ta miadi relaxers, shampoos, conditioners, treatments, pomades na gels. Miadi products ithondeketwo na ufashiriri munene niguo ikurie na itungate njuire yaku. Wahuthira miadi products, njuire yaku ikaraga ithaka mathaa mothe. Maguta ma miadi ukumona duka eo hakuhi nawe, salon kana duka o yothe yendagio indo cia uthaka. Miadi, you be you. Shiku. Hai thiku ici mwagiti mundu mwega. Niki. Nuni ni areherwo TV ne nduthie na mundu wina kigoti kiandikitwo Jumia. Na hindi ingi kamaka erega kureherwo mitu ni mundu o ucio wina kigoti kia Jumia. Mundu ucio ni mwega we. Atiriri we, kayotoi. Atia. Jumia ni duka ya online. Mundu wetagi indo online kugerera thimu yaku ukarehero nginya hau uri. Wende kunjira mwakiri mucanu kukira we. Download app ya Jumia umothe kuma Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Weke shopping na Jumia uri hare uri kana ureherwo hari agent wa Jumia hakuhi nawe. Jumia mena indo ciothe na matwaraga kundu guothe bururi-ini. Wa download app ya Jumia ihinda riri uraheo discount ya shiringi 200. Jumia, karibu na wewe. Rĩrĩa watu kuruga ngima, motu nĩ soko. Wana watu kuruga cabaci kana mandathi, motu nĩ soko. Watu kuruga ũcũrũ, motu nĩ soko. Soko mena mitu ya gutigirira ati family yaku ni yahona kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Kũmenya ndeto makĩria, nyitanĩra na Muthoni wa Kĩrumba na Muthee Kĩhenjo o mũthenya tũgĩcanjamũka na wahota kwĩhotanĩra iheo. Nejo inwendete kwirorera thenema cia guku bururi-ini. Thenema ithakitwo ni athaki a guku bururi-ini. Thenema ici ciothe riu no ucirorere thiini wa DSTV. Kumenya ndeto makiria ni oro cine tukierahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi na wahota kwihotanira iheo. Oya, wase ujua napenda kudishi sana. Lakini wakidai Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi sio dishi, kasi yo pilau, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyamchom na squad yako ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola.
Yes. Nyanya riu tigetie ndagika 16 gwa kamembe kayo ka muingi tukigangara njitagwo board chair Gathaya Dennis Sakjen Goni Watho ita. Twajiririe kuhora kiondo kia mbeca riu. Waja tuanze kupatia Wakenya wenye talanta hela. Yes. Weo rekera igana ria kuhare pay bill ya 4043901. Pay bill number 4043901. Account kameme amount shiringi igana rimwe. Watu bili Jennifer na Jeremia Bogua. Jennifer Wanjiru na Jeremia Bogua. Yes. Mga nila turajirie na gentleman. Wote nitwaje na lady. Yes. Jennifer. Aba Jennifer na origeti na 946. Tafuta Jenny. Yes. Tueleka na Mekari. Wene amione. Kana niona kiondo tondu ni agikirire indo haria 43901. Hello. Hello. We mwega? Mwega. Jennifer. Jennifer. Jennifer Wanjiru. Wanjiru. Niĩ njĩtagwo Gathaya kuma gwa kameme kayo ka mũingĩ twĩ na ngoni haha kameme-inĩ. Okay. Nĩ ũranjigua wega Jennifer? Ndĩrakũigua. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ Jennifer Wanjiru? Ndĩna gũkũ industrial area. Industrial area Nairobi? Nĩkĩ ũreka industrial area? Njũkĩte gwetha mĩbaibũ ya maĩ. Mĩbaibũ ya maĩ? Kawĩ na mũrandi wa maĩ? Wĩ contractor. Wĩ contractor? Nĩ ũrutaga mawĩra ma gwĩkĩra maĩ? Nĩrutaga wĩra maĩ. Gwaka cioro. Gwaka cioro. Ũguo rĩu gũthiĩte gwetha mĩbaibũ ya kũrĩkia project. Ũraka kũ? Ndĩraka Ndagũrĩti? Ũguo wĩ mũkandarasi? No kũgeria. Hiyo ni kazi ya Wakikuyu kujaribu tu. Nĩkĩ Agĩkũyũ othe mauga no kũgeria? Mũgĩkũyũ othe uga no kũgeria? Nĩ ũndũ mwega. Rĩu nĩ ũkĩonire mĩberethi industrial area? Nĩ kuoneka ĩtarĩ ĩronekaga nĩ goro ĩgĩire? Nĩ goro. Wakora mongereire bei kana? Bei nĩ thiĩte igũrũ. Mũhĩndi ndarenda kũnyihanyihia bei. Na ndaratatĩka nginya wageria gwĩtetera harĩ we? Maũndũ nĩ mathũku. Mathũkĩire nginya hĩndĩ? Nĩguo kũhanda. Ngai nake no gũtũma maũndũ magĩrĩre tondũ nake nĩwe ũrĩ hinya wothe. Amina. Rĩu Jennifer ũgĩthiĩ industrial area rĩ, ũkũbangĩte kũgũra mĩberethi ta rafuri ta ya mbia cigana? Ndĩrenda ya 100,000. Ta 100,000 ũguo? Na rĩu uga mũhĩndĩ nake nĩ eyũmirie ndarenda kũgũagũa? Rĩu ingĩkwĩra tũkuongerere kanyamũ nĩgetha mũkĩiguane na mũhĩndĩ ũkue mĩberethi rĩ? Wĩ barabara? Amba ũrũgame nĩgetha twarie wega. Nĩ warũgama mũkĩra wa barabara? Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩ Jennifer, tondũ uga mũhĩndĩ kũu industrial area nĩ eyũmirie biũ rĩ, ingĩkwĩra twĩ na ngoni tũkuongerere kanyamũ nĩgetha ũgĩkue mĩberethi ũthiĩ ũrĩkie wĩra rĩ, no hoke wega? Biũ. Kabisa. Rĩu ndĩrenda ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha SMSs ũnjĩre kana he nĩ ũgũkora ndũmĩrĩri hau ya mbeca. Ithe tũhote kũrora thimũ yaku tũkĩaragia? Ta thiĩ kwa SMSs ũnjĩre kana nĩ ũgũkora message ya mbeca. Kana kanyamũ gake nĩ kaingĩra. Ũnjĩre kana nĩ ũkwambata na mĩberethi. Urenda kuga mbu? Jennifer, nĩ wakinya kwa messages? Wakora kĩ? Ndakora 150
Shilingi 150. Ngirigana rĩa 50. Ngirigana rĩa 50. Na ngirigana rĩa 20. Mbeca icio ciothe ũngĩtaranĩria nĩ cigana Jennifer? Ngirigana nĩ 70. Na ikĩrĩ ciaku ciothe. Rĩu ngiuge atĩ atigathĩrĩra mwathani arote. Amen. Na kameme tũre. Amen. Nĩndakena mũno. Thengio mũno na ithuĩ nĩ twakena. Rĩu rĩ nĩ ũkwambata na mĩberethi we na mbia icio? Nĩngwambata na no mwaka atĩ no nginya wĩke atĩa? no mwaka njethe harĩa ngũheo na thogora mwega. Mũhĩndĩ nĩ akwĩyũmĩria biũ. Nĩyomia biũ. No ikũgũteithia mũno. Nĩ igũkũhatũra. Kabisa. Na kaĩ nĩ ũgũkĩinũka wĩ mũndũ mũkenu, yani cia gũkora wĩ bara. Nĩ mamunyaka wa mũndũ ndũrĩ handũ ũtangĩmũkora. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 443901. Ũguo nĩguo gwaikara. Thengio mũno. 270,000. Nĩngũmũhũrĩra baadaye. Rĩu kĩambe ũthiĩ wone kũrĩa ũkũnengerwo na mbei njega ĩ. Nĩgetha mũradi waku ũkĩrĩke. Thengio mũno. Wanjĩra ũrutaga mawĩra ma mwako? Kambuni yaku kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo. Ũguo we hasa professional we engineer kana plumber? Wĩra wa moko. We plumber wa moko. Ũkĩrĩ na indo we. 270 nĩ hega. Thengio mũno rathimwo Jennifer. Ndotindie wega. Asante. Jade Jennifer. Cia mũkore bara. Yes. Na kũrĩa kwambĩte gũthiĩ kwa mũhĩndĩ gwetha mĩberethi rĩ. Nĩ mekũramanĩtwo gĩthogora. Rĩu na 270,000. Oh yes. Na mbeca tũtininĩte. Rĩu no mahotane na mũcai plumber wa kũrĩa Mĩhang'o. Oh yes. Mbeca tũtininĩte nĩ tũracoka na ingĩ. Ĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 443901. Oh yes. Account wĩkĩra rĩtwa Kameme. Amount wekera shilingi 100. Turagicoka na mbeca ingĩ. Oh yes. Thaa 8 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 8 gwa Kameme. Ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe marĩa tũraharĩria nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ bunge cierĩ kwĩrwo itirĩ na ũhoti wa gũtabania mogarũrũku riboti-inĩ ya BBI na atumia atongoria gũthiĩ na mbere gũtũgĩria Martha Koome ũrĩa wendekithĩtio ta mũcirithania mũnene. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo ciahanda thaa 8 na tũgũthomerwo nĩ Njogu Shira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Kabura kuma itũra rĩa Kahuhia Mũrang'a. Njũkĩte thoko-inĩ ĩno ya Haulo kũgĩra riko rĩrĩ na fridge iria ndĩragũrire na bei ya thĩ na ya mwanya ya 726. Ũraigua atĩa ũkorwo ũgũrĩte riko na fridge kwa Haulo na bei ya thĩ ũguo? Ndĩraigua ngenete mũno nĩ kũingĩra thoko-inĩ ĩno ya Haulo. Ndĩrahota kwĩgũrĩra riko rĩrĩ na fridge na bei na ya mwanya na gũtirĩ kũndũ kũngĩ o guothe ingĩhota kwĩyonera na bei ĩno. Karibu kwa Haulo. Ino nĩyo thoko nene na hũthũ mũno Kenya. Ingĩra thoko ya Haulo ũhonokie mbeca nginyagia 99% harĩ indo ta thimũ, TV, nduthi, ngari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twĩka ũmwe wa ndeto ĩno njega. Auction ĩno ĩhingagwo mũthenya. Bid
oriu ni uhuthu ta ABC. Oriu igira paybill ekira 77892. Account ekira kindu kiria urabidira ta phone, TV, laptop, bike. Urumaniririe na bid yaku. Ha amount ekira ciringi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Cheza loto leo ni leo. Maina manyithio nĩ wĩhotanĩire kuma kwa loto. Kabisa. Ũhotanĩte mbia cigana Maina? 100 rĩmwe ũguo tu. Na Maina ũraigua atĩa kwĩhotana 100 we? Ngaigua ngoro fresh. Ngaigua kenete. Muno. Na rĩu 100 cigana ũbangĩte gwĩka atĩa nacio? Cigana ndĩrabangire ndina ciana igĩrĩ cia kũrari. Andũ arĩa matetĩkagia atĩ mũndũ athake roto na ahotane ũkũmera atĩa? Ngũmera mathake roto nĩ ama. Tona December-inĩ nĩndahotanire 50. Haiya. Gũkwĩra ũthiĩ na mbere ũhota gũkorwo nĩ ũkũhotana 50 million. Tona no ũguo ndĩraugire. Mũtũrĩre waku ũcenjie biũ. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kanye
John D. Matthew, the original bogoine ya Waka Waka. Loro rweta wawini. Yes. Waka meme kayo kamwe gitu kega garageto bodi chega thaya tennis. Section goni wado ita. Tukinyeria si hadete thai nyanya cia miaraho. Kwena ado agere tutare turahebe. Tanto itunekanirie mbeca oroguo tugithiaga i. Ano kuruthia turaruthia. Watu wa moke wa monjoke. Ni undu wa gwikira igana riaku hari pay bill ya 4043901. Twina Mark Vombe Muturi 270,000 na John Jero Masharia 270,000 shillings. Well, kira igana hari pay bill ya 4043901 na mbeca tutini nete neturashoka na ingi na riu aria marekira abere 10 ithariri daisi maraki gutho mundu 5,500 andu abere 10 o mundu 5,500 tucokererie na ingi magana meri ma 70 pay bill number 4043901 account kameme amount shiringi igana rimwe na inyanya gwa kameme kayo ka muingi. Yes, ambe tuthomera mohoro ni Nzou. Oh yes, he's here. Mathaa ukimnyithio ni the #1 driving school in Kenya, Petans Driving School and Computer College, magishokeria form 4 leavers gatho tukamwira hongera. Petans Driving School and Computer College mena hongera special offer ya 30%. Okaheo unique skills here: defensive driving, first aid training, traffic act orientation na customer care. Weyandikithia kuhitokera *483*4#. Orobirere makinyamaya. Step 1, shagura kothi. Step 2, andika ritwa riaku na ID number. Step 3, shagura ruhoge hakuhi nawe kaunti-ini yaku. Step 4, shagura njira ya marihi M-Pesa. Tucerere honge-ini citu: Rongai, Kiserian, Kitengela, Tala na Konge Koigi. Thimone 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Kome Martha Karabu. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba. Niĩ ndĩ barabara-inĩ ngĩthiĩ nĩguo ngari ĩyo ĩnyumire na thutha ya ninja. Corona nĩ ĩtũhinyĩrĩirie, tũtirauma nyũmba. Ndirĩ hagũthiĩ, ndarĩ harĩa nyoneti harĩa ngũthiĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Bunge ciere kwero itire no hoti wa gũtabania mogarũrũku riboti-inĩ ya kana riboti ya BBI ikĩmĩrunga ũmũthĩ na atumia atongoria gũthiĩ na mbere gũtũgĩria Martha Koome kwendekithio ta mũcirithania mũnene. Ukiri mwega nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Oriri bunge ya kĩbũrũri-inĩ ya Senate itanyĩtwo kwambĩrĩria kwarĩrĩria riboti ya BBI mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Amos Kĩmunya augĩte riboti ya kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ BBI tiyo ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio ĩndĩ nĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ BBI. Kĩmunya augĩte riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgũteithĩrĩria bunge harĩ ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere bunge-inĩ icio ciarĩ. But the bottom line was they support the bill. Remember,
we are not approving the committee report. It's not the committee report at a discussion, however voluminous it is. What is in discussion is the bill. The committee report, we want to help members in dissecting the issues within the bill and help them in shaping their discussion. But we are not making a determination on should we approve the committee report or not. The issue is, do we approve the BBI report in the second reading and in the third reading, the bill itself. Ideni reu kemunyane ugete kurigana na watho bunge icio cierĩ itirĩ na ũhoti wa gũtabania mogarũrũku riboti-inĩ ya BBI mĩambĩrĩirio nĩ mũingĩ na noguo ũkarĩkĩrĩria nayo kũgerera referendum. Our role as parliament is not exactly a conveyor belt. We have a role to review it. We might pick up some lessons for the future. We might inform the public in terms of, yes, you're being told to do this. We as your representative, you should be doing this. So you can shape the referendum debates and the referendum actions. So we are not exactly a conveyor belt as people have thought. And there are so many bills that come to this house, and we don't change even a comma. So the fact that you're not changing does not turn you into a conveyor belt. It just tells you that the people who did the bill did a good job. And we agree with them, na inaenda kwa 90. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩtuĩkĩra kũrũmbũiya mathĩna ma kĩmathomo marĩa magũmagĩra ciana iria ikoragwo na mawathe ma kũigua ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũgani wa Gacara aratarĩria. Thirikari no mwaka ĩnyitanĩre na Kenya Society for Deaf Children. Nĩ Francis Mũirũrĩ wa Ng'ang'ore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩrĩa kĩramataga ciana iria cikoragwo na wathe wa kũigua bũrũri-inĩ, ũrĩa ũraruta rĩtana kũrĩ thirikari ĩtuĩke ya kũrũmbũiya na kinyi mĩikarĩre oro ũndũ ũmwe na mathomo ma ciana icio. Mwana wothe wa Kenya kana mũkenya wothe agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ, kana umĩte gwa itonga kana gwa thĩri, mũndũ wothe nĩ wa Kenya. Gũtirĩ na choice. Bũrũri ũyũ no mwaka ũgĩe na university ya ciana iria itaiguaga, na rĩu tũngĩgĩa nayo ĩgũteithia ciana citũ cia gũkũ Kenya, na ĩteithie ciana cia kũndũ ta Uganda na Tanzania, Zanzibar, Afrika Mashariki, na no tũkũgĩa na income ona ya gũteithĩrĩria bũrũri witũ gũkũra na gwĩkĩra gĩthomo gĩkĩ gĩa ciana ici itaiguaga ngoro, ĩhe arutani arĩa mathomithagia capacity building ya Kenya Sign. Haha aciari na mũingĩ magĩthingatwo mateanĩrie mũtugo mũru wa gũthutũkanagia ciana iria cirĩ na mawathe. Nayo thirikari ĩkorio ĩhingũre yunibacĩtĩ ya mwanya ya gũthomithia ciana iria cikoragwo na mawathe matiganĩte nĩguo rĩrĩa moima sekondarĩ makahotaga gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Mwana ũcio nĩ aheo gĩtĩo na anyitwo guoko na ateithio gũthiĩ na mbere maica-inĩ make. Mũrenda gũcionia ti andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Koguo ona thirikari Minister for Education nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora atĩ result ona ciauma nĩ ũndũ gũtirĩ hĩndĩ mwana ũrĩa ũtonaga na ũtaiguaga, o mwana nĩ aheo rwendo na nĩ aheo kũũmĩrĩrio nĩgetha athiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo ya gĩthomo. Kuma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ikinya rĩa kamĩtĩ ya ũramati wa rũhonge rwa ũcirithania JSC rĩa kwamũra mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko Martha Koome kũiyũkia gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene thutha wa David Maraga kũhurũka wĩra mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩ rĩthiĩte na mbere gũtũgĩrio. Maitũ wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ atumia, akiuga marĩ na mwĩhoko mũnene nake kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa magoti. Oho Faith augĩte arĩ na mwĩhoko atumia aingĩ nĩ megũthiĩ na mbere kwĩhokerwo ũtongoria nginyagia ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Twina gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe witũ kwamũrwo atĩ nĩwe ũgũkorwo mũtongoria wa magoti mothe ma Kenya kana Chief Justice. Nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩmenya atĩ titherũ a Kenya nĩ monete atĩ ũtongoria wa atumia nĩ ũrĩ ũigĩrĩrĩku, na ndĩrenda kwĩra Martha Koome congratulations, na atumia othe me thutha waku, andũ othe a Kenya me thutha waku, na ndĩna wĩtĩkio atĩ ona ithurano ici ingĩ igũka atumia aingĩ nĩ megũthurwo MCAs, MPs, senators ona governors. Na mũthia aikari a taũni ya Namanga makirie kũninĩrwo nyota ya maĩ ona tabarĩra ya maĩ ĩrathiĩ na mbere gwakwo mwena wa Oldonyo Ororok yarĩka. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa tabarĩra ĩno, Governor Kajiado Joseph Lelenku augĩte tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩka ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, naho kuga ona icigo imwe cia Kajiado South nĩ cigũkorwo cigĩkinyĩrwo nĩ maĩ macio. Tangi hili ambaye ni ya lita 450,000
imekamilika, na sasa iliyobaki ni kutoa maji na kuingiza kwa hii tangi na kupeleka town. Tunakisia kwamba mradi hii itaenda kukamilika chini ya miezi miwili, ndio watu wa Namanga wapate maji. Iliyobaki sasa ni kuunganisha pipes ambazo itapeleka maji hii. Kwa hivyo watu pia wa sehemu kama Samaria na hata finally Kulenga ambako Olgulului tunakisia maji hii itafika. Upande ule wa mlima tunataka kutoa maji ya maili 9 Ng'atatayek na Mailua, na hiyo itakuwa kwa bajeti wa mwaka ujao. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 8 mangĩgũkũrehera thaa 9 njĩtagwo Njoku wa Shida. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card, kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM, no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ. Tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega tena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũgio nĩ maembe ma gwakwa. Ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaya Dennis Section Boni Watho Kwĩgangara. Wewe ndamũrekerenya gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Wase wanapenda kudishi sana, lakini wakidai Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi sio dishi, kasio pilao, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyam chop na squad yako, ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Tunaposema twende tukiuke, tunamaanisha nini? Twende tuongeze uwezo wa kuimarika zaidi. Twende tutimize zaidi ya matarajio. Twende pamoja, turuke vizuizi na tujistawishe. Twende tuvuke mipaka na tuendelee mbele. Tushikane pamoja kufuatilia mafanikio zaidi. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Ere uniene ngagetha kindu mugunda uyu. Waka mauniki uranegenera rungu rwa bebe. Ni nyeki egiete kugia. Eyoire mugunda wothe ndiui kana ni ngagetha ona ki. Ene Maria na nyeki mugunda-inĩ wa bebe nĩ kĩgio gĩtheri. Cininagĩra bebe irio. Ũguo bebe kaga gũkũra wega. No rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Tondũ Bayer East Africa nĩ mokĩte na kĩhonia. Auxo nĩ ndawa ya kũhũrana ria o rĩrĩ ria rĩacomoka nĩgetha mbembe ciaku ikũre wega itekũgio. Huhĩra Auxo mililita 700 harĩ ĩka ĩmwe, kana huhĩra mililita 175 harĩ maĩlita 20 o rĩrĩ mbembe ciĩna mathangũ merĩ o nginya cigĩe na mathangũ 8. Huhĩra Auxo o rĩrĩ ria rĩrĩ nini rĩgĩkũra. Ũhoro makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kana ũhũre *205#. Ũtungata ũyũ nĩ free. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon.
Cholesterol-free fresh fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Remwe ni ukoragwo ushikithĩtie story gushikithia arafu o remwe data bundles cia kuikarengeka kana imwe mucamanio-inĩ wa Zoom o remwe bando ikarengeka nigetha gia kafyu nduri na mbeca na ndũngiuma nja. Rĩu Okoa data hora star 544 hash ucoke ucagure Okoa data uthie na mbere na ndereti kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ Okoa data ni o muthenya tukiarahuka mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi kana gaka tukihomuka na Simon Akata kuma thaa 11 nginya thinacara hwainĩ tugakorwo na ndagĩtarĩ Dr. Christine Karanja Chege na tugakorwo tukiarĩrĩria ũrĩa tũngĩnyihia wendia na ũgũri wa ndawa cia antibiotic tondũ mĩrimũ nĩ yagaga kũigua ndawa nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa ndawa ici. Hihi nĩ atĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha tũnine wendia ũyũ wa antibiotics iria ciendagio hatarĩ ũtaaro wa ndagĩtarĩ? Tũtũmĩre maoni maku kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 23625 namba nĩ 23625 na gũtũma hatirĩ marĩhi. Ni urenda mbeca cia kwandandũra biacara yaku ya kwendia mai? KWFT nĩ maraheana ngombo nigetha wandandũre biacara ĩyo yaku. Kũmenya maingĩ megiĩ KWFT nĩ o mũthenya tũkiarahuka mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi. O muthenya wa Sunday kameme kayuka muingi tukuihũragĩra itarĩ ya muoyo. Lucy Wakoje nyitanĩra nanie Sunday no mweri 2 wa gatano tukiambĩrĩria mweri wa gatano nginyita ũgeni ahunjia kuma kaunti ciothe 47 turũrũnganie ngoro citũ na meciria maitũ hamwe ta bũrũri tuherere Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. nĩ Sunday no kuma thinacara kinya thaa 4 itarĩ ya muoyo imwe kwa imwe. O ta ũrĩa kiugo kĩroiga maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7:14. Nĩ ma Ngai nĩ egũtũrekera mehia maitũ na ahonie bũrũri witũ. DCALB DKC 9089 na DCALB DK8033 ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro, nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCALB nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka muingi. Changamka leo, changamka cheza loto, leo ni leo, changamka cheza. Hello, horo waku? Na mbere yaku nengeretwo kuma kwa loto. Na ngerwo atĩ we nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kagĩna. Nĩkĩrĩga kũhunjio 50,000. Waiguire atĩa mũrata wakwa? Ndaiguire agathondeithio ndomoko rĩmwe. No ndĩrahingũririo handũ. Nĩ atĩa irekire? Nĩndandeithirie tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩ. Njambĩte gwakĩra karima ka maĩ kaboahũrũ. Boahũrũ, Ka maĩ. Kaĩ na ndĩrĩa ndĩragakĩra. Kabisa. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ? Ũkũmwĩra atĩa ciĩgiĩ loto? Ingĩmwĩra ng'ang'ane tondũ niĩ nanjirie 2015 na ndiĩ ndakua ngoro no mũndũ no thakaga. Ona no mũteithagia andũ no ngena mũndũ agakũrĩa pero no irateithia andũ angĩ mena gathĩna. Kabisa. Matirĩaga marĩa ika. Nĩguo. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Maretwa na kuria umete hamaretwa makwa njitagwo John Gatumana nyimite Ndaguriti niki gikurete guko thoko ya haulo thoko ya hauru gukite gukua television yakwa wa subwoofer iria ndagurire kuona bei ya thimuno na ya mwanya ya ciringana na 70. Uraigua atia ugurite TV na subwoofer guko thoko ya haulo na bei iyo? Ndaigua kenete muno ni kugura TV na subwoofer guko thoko ya haulo na bei iyo tondu gutire handu hangi ungiona indo ta icio na thogora ucio. Subwoofer no na television ino ucibangire atia? Subwoofer ino na television ino ndicibangire guciuthira kwa nyumba cingenagia na cigakenia andũ a nyumba yakwa. Ndagurĩte matũra marĩa marigicĩirie ngũmera maingĩre thoko-inĩ ĩno haulo megũrĩre indo mwanya mwanya, ngari, nyumba ona nduthi na thogora wa thĩ na wa mwanya. Mwĩgangara na cia mũthũngũtho o wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Wakeraga, uri ukendete
Ugathiriri. Kaisania liva ye iturwa India no senior mwe. Tago Peter Kegia va Esther. Lolo ndio tago Jerry gaitu. Oh yes. So those bitter brothers who would create a fortress around their sister. No, you protect your sister. Oh, here remember me kira Jerusalem. Magathioruruka kamwale wa nyina. Na makimenya ndio rauga mwale wa nyina. Yes. No nginya mangiamekire ciwa ni wa baba totio. Yes. Na watotio waga diori. Wahota gwetiria bara o succeed in your mission. Miaka yathiaga matiendaga kũririkanio nĩ makũhũrire. Awe maũndũ mau nĩ mathirire kĩogora. Kakĩrĩ ũcokagĩra maũndũ ma tene. Kĩogora maũndũ mau nĩ ma tene. Na nĩ twagĩtanirwo rĩu. Na nĩ mũndũ aririkana mũrebi. Mwenyetikĩria ũrĩa mwahũrire ngĩathana na zero gũkũ. Mwendera nginya kũnjũraga. Na nĩ ndacokire kũmwakĩra gũkũ. Aca kamande wanyu rĩmwe nĩ ũhĩtagia. Nĩ ũhĩtagia nĩ kwaria ũguo. Haroni ni atene. But those kind of marriages that begin like that are cast in steel. Nile muthingi murumu wa freedom fighting. There was a scramble and partition. Ndacokire kũmwakĩra. Nĩ mwahũrĩire. Wandugutanirie kanya moi. Mwetha kwaja kũnjikia rũĩ guo nĩ rũĩ gethwo gĩcungi-inĩ Mũrang'a. Ũguo nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bond Chair Gathaya Dennis. Njĩtagwo Section Goni Watho ita. Mũthũngũtho Wednesday. Thank you very much, Humphrey BDK. Na tũrĩ na mbeca cia kũririkania ũguo. Indo tũkĩrĩ onacio wega. Magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja. 270,000. Nĩ ũndũ waku gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 443901. Oh yes. Ĩyo nĩ paybill number thĩinĩ wa M-Pesa. 4043901. Account ũgekĩra rĩtwa Kameme. Amount ũrekĩra ciringi igana rĩmwe. Na tariu andũ arĩa mekĩra ikũmi mbere ithaa rĩrĩ acio tayari mena mũndũ 5,555. Absolutely. Na mbeca tũtirĩ tũranina. Kĩra igana harĩ paybill ya 4043901. SMS number 20014 no tũramũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Ona Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook. Umuthiri nĩ birthday ya one and only Alice Mwakania. Oh my, that dashing lass wa kũrĩa Girogoni. Happy birthday. Happy birthday, girl. You super gorgeous one. The JKA, the undercover publicist. Kĩama harĩ ũndũ kĩreka. Kĩama nĩ kĩrũgamaga na members na mahoya. Na ndũmĩrĩri cia wendi mwega. No members are free to contribute out of their own volition. Yes. Bila kushurutishwa. Kĩama na ndũmĩrĩri cia wendi mwega. Yes. Happy birthday Alice Mwakania. Happy birthday. Have a blast. Akinyia mĩaka igana. Mĩaka we ndanagweta. Yes. Nĩ wega kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩna principle ya ũma ũigĩrĩrĩki no samba. Na waragania. No theri. Rĩu nĩ wega tũtangathĩre members wakinyia mĩaka igana mwana itu. Nikũrahenjie kinyaga mũndũ ndatinda akĩgweta mĩaka. You see, people will say I am 6.5, 7.5. You know you mũndũ akiuga I am 52.5. No. Anyway, eli na tũra mĩaka no tũgũtangatha haha Kameme-inĩ. Tũtihithaga. Thank you mũno Keva Kinyozi. Nake akauga happy birthday teacher Dano wa Naivasha. Nake nĩ birthday yake. Happy birthday teacher Dano wa Naivasha. Oh yes. Gura wa Thika. Lucy Kafore kuma kũrĩa Gĩkomba. Njathi wa iria no amuona kuma Bugani Njoro. Yuko huku Yes.
na Kefa Kinyozi no amenya na birthday nake Kefa Kinyozi happy birthday sir thank you and mwale wa karaoke absolutely John Magi nanu wagamira Bima Road kuria Kahawa West ona gatetu aduati kuma kuria ya Mugwe Mugoiri George Kuria wa MCP aliyokuwa super admin wa MCP aliyokuwa super admin Loita wa Wagoi awa US Naivasha na mudhuri wetu kwa Beneza Contractors Motakinya mudhuri ya woigana ni wa miraba minne mudhuri wa gikiro akuria Murera Matagi yes asante ngiona mudhuri tawa miharire na mudhuri tika maderi salimia wao wote yes Gokomondo arauga mubishi happy birthday kuri Isaac Mugo wa Jehia birthday muthe arakinya miaka 3 happy birthday Isaac Mugo Jehia yes makwe Gokomondo na JKA asante sana Sam Kareka all the way plus 44 in the UK plus 44 I think it is the US or the UK one of those two yes it plus 1 katuka dali Kenya tikodi ya guku ona ti Afrika ngimuna shiro wakubwa SIDS Sakika igitanga kinya gya kuria Naivasha niyo no kandarasi munene wanje ikeye kandarasi Monica Nyoto all the way in Bedford England Salimika sana my brother Maina tu bros kuma kuria gashosho kigumo mwendi ya ngothi wa thikira pumeto yuko wima yes ona jaba itago Dick Gakonyo wa kundu gwitagwo Irinde kuria Mioro arauga geithia sekinjene hau no mwirenderega gucera Mioro yendirega that is very correct wish our purpose thank you Stella Kinyenje arauga plus 44 is the UK ningereva absolutely yeni na 254 kone netori andu aitu netori Jerry wa Juguna yes this is the body na netori Alexander Kingori wanyina wa Kingori yes na tuko tumewakilishwa wena ndoja wa bururi kia itu no ni aitu no Jerry akiri witu Kingori ni kurera nirwo tukamumagaria airport Kingori wa Monica ona morena de kira buko de plus 44 the UK no we have very knowledgeable JKA members I did a message stuff for the sia ku do sio yani wa mso kuma kule huruma kwa chifu US yakaniwe togora yathi niyo plus 1 niyo plus 1 at least that one we know plus 1 we are aware ndimo ya plus 1 ukamenya eno ne ya America ninyo na ndumirije nga wa gitundu mena wanja wake ai hesi yao na bandekere ndio ine plus 1 okore plus 254 okone plus 254 na bacho siano kuligana haria bururi ure kana digweciria no ndĩreciria there is a global body iria kirutaga wĩra ũcio nĩ ũndũ wa allocate those codes yes na global body yo nĩ korwo influence mũno nĩ mabũrũri ta US magĩkĩheo one nĩkĩ this is a super power big brother we nĩwona twĩ namba cigana ithuĩ okay na matũrigairie me 255 255 jiri nitiza dikana UG one of those two 255 yoko ni TZ network ni rone WhatsApp yes wima sana thai nyanya na ndagika 34 gwa Kameme kayo ka muingi tukigangara tukuririkania ringi twina mbeca cia kungire 270 ni undu wa gwikira igana riaku hari pay bill ya 4043901 pay bill number ya 4043901 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira shiringi 100 muno kumenyithia atiriri wa Shira China Gezuba kumenyithia hena mutino wa hanika haria
Thick Road kiuma Githurai ugiukana town he matatu ya gutha ngari personal na hena mururungano munene muno. There is a traffic jam, heavy jam, and the accident is very unfortunate. Koguo korowe barabara-inĩ expect some traffic. Kiuma Githurai ugiuka town. Kuma Githurai ugiukana town. Yes. You expect some traffic on that stretch. Pole sana na mundu agigitwarithia ngari ira makire mwena ucio no wega ugithie no baciririo ikinya handu hau wone mwena waku Githurai gukana town. Oh yes. Nĩ handa na ndagĩka 35 thaa 8 gwa Kameme Kayũka Mũingĩ. Yes. Euri. Kĩndũ gĩtagwo sabotage. Yes. Sabotage. Sabotage nĩ andũ arĩa rĩrĩ metagwo ithũkia. Yes. Na gĩthũngũ metagwo saboteurs. Kiugo kĩu nĩ kĩritũhagĩra mũno andũ gũthoma. Tondũ kiugo gĩothe gĩkoragwo na TEURS ha mũico rĩ. Detour. Saboteur. Kĩno nayo. Ukiruga uguo ngiheana horo. Ndio mundu akiana speech pinje akana kiarwe. Wele ki we. Aiba nenderaria. Eure. Amodru howeta wongethei. Ngethe has tasted a serious saboteur. Ngethe. Yes. Ngethe uniera yakinyete gwika kindu gitagwo riri. You see kwira nyuma nyumba ndirikaga. Na yari kari. Ndio ikaraga waguo kona trends ni cenjagitie. Ukauga no ucenjia either the paint works, interior wikire gypsum. Uka upgrade your oguo. Ngana rimwe kona na roofing eno ni kwenda gwikwo kaundu. Yes. Kana ukauga rakite na maiga ma buciri umahure frasta maihure kana ukauga utemerere ki ucenjie. Yes. Ngethe ni akinyia handu ha gwika kindu gitagwo riri a roof overhaul. Tondu ekite mabati maria makoo ma red. Timaia tondu mabati mo makoro institutions of learning. Na shukuru ya cigiteithĩtio nĩ CDF nĩ ya ci upgraded. Yes. Never mind mabati mau nĩ maikaraga muno. Mabati mau makoragwo cukuru-inĩ cia primary, makanitha, dispensary na factory. Yes. Rĩu Ngethe agĩakĩte ũgatene. Mabati marĩkũ? Macio. Mau matune. Na nĩkwĩra ko marekagwo magunde nĩguo mahakwo rangi ũnyite. Memerũ matingĩ hakika memeru. Uya kwa tu akihaka oguo na ni roof ile yetagwo ya gikuniko hip. Yes, na to design to gevu wona andu marahuthira dekra mabati meo metagwo dumzas ukono yakirwo roofing njega ile to high pitch. Yes, aragita mundu ungi mu designera wega roof ithakare at least gina to formation. Yes, ageria mucie yeni aragicoka ara recommended food uria wikatia ukiruta wira ucio food ucio ri kumbe he was a saboteur undercover. Yes, a masquerade. Masquerade ni mundu uretua ti uri hana nigo tu kiundu kingi marakirikana na Ngethe na mararihania wira. Yes, food uyu uri ayo kana andu akia moko the material deal arauga wira uyu uri tungiwanjia rucini mukurara nyumba na design ke jeru. Yes, tumakiambe mambure mabati maria meho matene the fossili maona nengo ira ngombe na yani na njoke njirige handu heho hagira gaihe. Yes, Ngethe arakirugamira wira kidogo aracomoka mabati marondo mothe thiri fundi arakiuga riu ni mekwamba guthie ranji macoke na mabati meru nigetha mahurirwo maramoja na ngevo iria ciroyo cioyo na ihenya na kaeritho ni riu fundi ndanacoka kuoneka ringi kuragikinya gutukana Ngethe ni acokire reke mathethuke reke mahurire fundi ni aroya thimu fundi athira na ndagucoka andu akia moko ri macokio no fundi no ya tu fundi ni aireirie ire nduthi ritho ni riu Ngethe marakirigwa atiriri tondu macokanirie indo kone mweri nyumba 3D
Nyumba 3D like a Netflix original. Na fundi ni afueria. Leo ngetheri. Aona kundu guku ri gutirarika. Tondu na mwena ria mamburite wothe wegari. Ni wa bedrooms. Mangirie kwa natoro. Kaingethe arararire hau na andu eri amoko makiurira mabati at least mwena omwe tondu kuranjirie kura. Ngethe atuiria ri aramenya fundi urahetwo wira wa mukandarathi ri ni ex ya muka. Ex lava. Yes. Nikio. Na kuringana fundi uyu ri relationship yao guthira ri was a hostile takeover. Tondu ahurirwo no tonga na mbia na influence. Agikimenya mwathani ni amweka na weka atia kwiriria get back time. Aramatiga me 3D. Atigia mafurira. Govia. Araigwe gaku akiuga maraire nja saloni. Ni ndiekagwo matharau. Matharau tamacio ndiekagwo maraire nja. Maureirwo ni mbura wega. Marecokanĩrĩirie so. Mamenye fundi titu. Mamenye fundi titu. Ndariganagĩrwo. And I never forgive. I never forgive. Ni aramekire uru. Rĩu ngetheri. Nyau no nĩ kimenyerete guthaka mabarita. Nĩ ciroka citakumenya hatirĩ mabati. Ikagwa nyumba makanywa. Kigwa kwara. Taraja. Waja ngethekira kira murakadie gwa kiari. Tondu haria arakomete heibati rimwe rirakoretwo ria hutwo ni ruhuho ri. Nyoni ni ramutumirire. Ta handu mundu angirugama. Ngethe has launched a manhunt. Fundi Tito. Ni anianite 5,000. Fundi Tito arehwo kuri we muoyo kana atari ho. Fundi ni amagarire ngero njuru. Roheni rurahura nyumba direct. We're too exposed. Yethe arakihonia ndudio cia echoes from the past. Yatunyanite mundu. Era yaya na vote thiri. Kameme kayuka moigi. Ceceni ya kimerera. Ugitwamukira o hari ori. Naikuru 101.3 FM. Mutambo ukimanyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Ile kuligero noyo ni njuri. Eure. Ngetheri na mukari. Mararaire macoithĩrĩrie Kabiru agĩthima rũngarũ. They were literally seeing the Milky Way and the heavens. You see heaven. Ona matienda kũigua rũmũrũ ĩno igũrũ rĩa
Aro to mara ile makiri. No menya gotuku ni murai. Yes. Wenda mbeca ciaku 270 Riorekira igana riaku waingira thimu-ini haria ha M-Pesa ugathie ha lipa na M-Pesa ugekira paybill number ya 4043901 paybill number ni 4043901 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira ciringi 100 ndareirwo ni mbeca 270 Ditito. One kuri reference bureau ya mafundi. Titwa ngamba goikio kuo. Abura Kristo. Agio rating juru muno. Aha. Ndabe atujo na practice. Aha. How low where they do how low no wacaguraga ukwenda kubindira ki ukwenda kubindira nyumba no ya 2 bedroom kule Tatu City ukwenda kubindira gari ino ya Toyota Hilux kana ukwenda kubindira nduthi ya TVS we niwe ugucagura wona waingira thimu-ini ya kuthi hare ha M-Pesa wikire paybill ya 77892 account wikire kana ukwenda nyumba kana ukwenda gari kana ukwenda nduthi ucoke romanirie na bid yaku hare ha amount ya gone nyumba rabindira wikire ciringi 80 akorora bindira gari wekire ciringi 40 akorora bindira nduthi wekire ciringi 20 thiini wa thoko ya Haulo. Kitui Flamils mena kihitaitano kiretwo Vuna Mamili Promotion. Wina mweke wa gutuika milionea o wiki wahota kuihotanira tuk-tuk, boda-boda, fridges, 43-inch smart TV, beca hau kana airtime. Gura mutu wa dola kana jahazi watu murabagiti ni ukuona code thiini utume kure 20770 nigetha wihotanire mamili na iheo nyingi o wiki. Mutu wa dola na jahazi ni mutu wa gikiro kia iguru kuma Kitui Flamils. Mawatho na mikana kuhuthika. BCLB number 002596. Nijitago Samirogo na uterefa wakwa ndafundithirio Petans Driving School. Mahinda-ini ma maritu ma COVID-19 no nyendero thina mbere na kurumirira mitaratara iria igetwo ni thirikari nigetha ndukanyitwo ni ndwari ino njuru. Ni wega kwihoka Ngai na hamwe na uguo kurumirira mawatho maria maigetwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri ta gwithamba moko, gwisanitize, gwikira mask na guikara araihu na mundu ucio ungi. Maundu gwa Petans ni digital. Mareka theory lessons online ni undu wa COVID-19. Yeni uguo niguo kuri wiyandikithie Petans Driving School uheo komesha corona special offer ya 25%. Hauhoro makeria thimune 0721328383. Mareto nakura umete hamareto makwajita go John Gatumana nyimete da guriti nikige kureta uko na haulo thoko-ini ya Haulu gukite gukua television yakwa wa sabufa ija ndia gurie kuona bei ya thimuno na ya mwanya ya ciringana na 70. Uraigua ate ugurite TV na sabufa guku thoko ya Haulu na bei iyo ndaigua kenete muno ni kugura TV na sabufa guku thoko-ini ya Haulu na bei iyo tondu gutire handu hangi ungiona indo ta icio na thogora ucio. Sabufa ino na television ino ucibangeire ate sabufa ino na television ino ndicibangire guciuthira kwa nyumba cinginagia na cigakenia ndu nyumba yakwa ndagurite matoro mane marigiceirie ngumera maingire thoko-ini ino Haulu megurire indo mwanya gari nyumba ona nduthi na thogora wa thi na wa mwanya. O muthenya wa Sunday Kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wakoje nyitanira nanie sadeno mweri 2 wa gatano tukiambiriria mweri wa gatano nginyita ugeni ahunjia kuma kaunti ciothe 47 tururunganie ngoro citu na meciria maitu hamwe ta bururi tuherere Ngai witu na tumucokerie ngatho. ni sadeno kuma thinacara kinya thaa 4 itari ya moyo imwe kwemwe o ta urio kigo kiroiga maundu ma matuko ma tene wa keri 7:14 nima Ngai ni aguturekera mehia maitu na ahonie bururi witu.
wĩ mũrĩmi wa waru, mbembe kana macani, Baraka Fertilizer mena bataraitha ya kĩrĩa wĩ ũrĩmaga. Wega wa Baraka Fertilizer nĩ atĩ nĩ ikoragwo na indo iria ciothe mĩmera ĩbataraga nĩgetha ĩkũre wega ta potassium, sulfur, calcium, magnesium, zinc na boron. Kũmenya ndeto makĩria ĩgiĩ Baraka Fertilizer nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka na hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Low kwira thina wa thoko ya how low we niwe ucaguraga kiria ukwenda kubindira na haha noho ukoragwo na wiyathi wa kubindira na mbeca iria we ungienda ukagweta ungienda kubindira kindu kiu mbeca cigana kana ni ngari kana ni nyumba kana ni nduthi we niwe ucaguraga thina wa how low we wona waingira thimu-inĩ yaku ndakwĩra ũthiaga harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya 777,892 account ũgekĩra kana nĩ nyũmba kana nĩ ngari ĩno ya Toyota Hilux kana nĩ nduthi ĩno ya TVS. We mũndũ wĩtagwo Salome Nzioki wĩrĩga kũbindĩra ngari ĩno ya Toyota Hilux na mĩbindeire 10,000 na 766 kana George Kamenyi onake amebindeire 8,000 na 443 we ũngĩmĩbindĩra mbeca cigana ngira thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa pay bill nĩ 777,892 account kwa mũhano ũkĩbindĩra ngari wĩkĩre ka ucoke ũrũmanĩrie na bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 na wona wakorwo bid yaku nĩ ĩgakorwo ĩrĩ the most unique we ngari ĩno no ĩtuĩke yaku thĩinĩ wa thoko ya how low. Kenda rĩu ĩtigĩtie ndagĩka kenda gwa Kameme na tũkũririkania tũrĩ na mbeca ciaku cigwetereire 270,070. When we can take another query 443901 account Kameme amount igana rĩmwe tũkũnengererie mbeca 270,000 nĩcio cirathiĩ zikienda kuenda tupige draw moja 270,000. Yes. Ngetwambe twĩke rĩrĩ 1 2 3 1 ucoke rĩu tũke tũringe draw na hotani aitha rĩrĩ nĩ atio. There are 5 of them. 5 people. 5 people. Oh yes. 270, 270, 270. Yeni. Wona wekera igana rĩa kuharĩ pay bill ya 443901. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe mamarĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ honge cia ũgitĩri kwanĩrĩra kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri matũra ngũrani kaunti ya Laikipia na ahũranĩri gĩthurano kĩa ũmbunge kĩa Juja kuga marĩ na mwĩhoko na gĩthurano kĩna waragania. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthamũrwo cihanda thaa 9 nĩ Njogu wa Shira. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera.
Together.
JJ Mutukania muthaka muno wa DJJ Kameme Jukebox Kega garaje tago body chair gathaya Dennis Jitako sa Jen Goni Wado ita good afternoon Na kende tigiti seke diko migo wa kameme Ambe goni kaniete thina wa hauluda kura wewe shaguragira ukwenda kubidira nyumba kana kubidira gari kana kubidira nduthi ya TVS thina wa haulu aingira thimu-inĩ wekĩra pay bill ya 77892 account wekĩraga kana nĩ nyũmba kana nĩ ngari kana nĩ nduthi ũgacoka ũkarũmanĩrĩria na bidi yaku harĩa ha amount ũkĩbidĩra nyũmba ũgekĩra ciringi 80 harĩa kana ongorwo ũrabidĩra ngari amount ũgekĩra ciringi 40 ũkĩbidĩra nduthi amount ũgekĩra ciringi 20 ũbidĩre kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa thoko ĩno ya how low. Yes it's like that I tell you Besa money manenu. Sasa tutafanya namna gani? Weleta wachidi. Ambe tuligeduru. Yes. Ambe tunegera ya tatu. Asia tuelele. Kuna wawili lisa lingine. Jen Nyambura Kagoshi. Nice wa moyo na Mother Mugore Gathu. O mudu ngirimangana maya. Merima 70 na shia nice ri yaga niyo manaka jamothi moine nice wa moyo yake iko pending hayedi nice wa moyo onoria thimo yaku nigetha gicunje giaku gia kere kia mbeca gikorwo gikiingira na mbeca tuthini nete ni turacoka na ingi ngiri magana meri ma 70 yes wekira igana riaku ari pay bill ya 43901 na riu ni twatigwo namba cia andu angi aya ri ithariri twacoka riu tukumenya gatagati ka Jeni na na mathari no tukuhurira tugicoka chanja na wandu wa mbere 10 ithariri obodo ngiri ithano ngori ithano ithariri tucokereria na mbeca makeria kenda na ndagika imwe gwa Kameme kayo ka muingi njogu i haha ya washira tuthomere tumenye uria kurathi bururi uria gariura tucokereria na pesa zaidi Matha Okanyithione, the #1 driving school in Kenya. Petans Driving School and Computer College. Mageshokeria Form 4 Leavers Gatho. Tokamwira Hongera. Petans Driving School and Computer College. Mena Hongera special offer ya 30%. Okaheo. Unique skills here, defensive driving, fast aid training, traffic act orientation, na customer care. Petans Driving School mena gari jigiate murutu arathomithio wiki ne instructors mahitoketio ni NTSA makirumirira mawatho ma COVID-19 tusherere hogeine citu Rogai, Kiserian, Kitengela, Ruai, Utawala, Mlolongo, Athi River, Tala na Koge Koige. Thimone 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme Kayuka Muige Ithano Vinya Ivatso Idere Mwe Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi ukireherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Bibi Justice Kome Martha Karabu. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba. Niĩ ndĩ barabara-inĩ ngĩthiĩ nĩguo ngari ĩyo ĩnyumire na thutha ya ninja. Corona nĩ tũhinyĩrĩirie tũtirauma nyũmba. Ndĩ hagũthiĩ ndarĩ harĩa nyoneti harĩa ngũthiĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Githagathago bunge-inĩ Senate thutha Senator Mithika Linturi gũikio ngono na honge cia ũgitĩri kwĩranĩra kũhĩtana na gũkũ ũgitĩri matũra ngũrani ma Laikipia. Nĩ mohoro ma thaa kenda kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida.
kwina githagathago mbunge-inĩ ya Senate thutha wa ũmwe wao ũrĩa nĩ Senator wa Meru Mithika Linturi gũikio ngono kumana na itũmi itakũrĩkanĩte. Kũringana na maseneta, Linturi yaikio ngono akĩerekera mbunge-inĩ ĩyo kumana na kĩrĩa marauga nĩ mũhwa aikirie wĩgiĩ riboti ya BBI ciikaro-inĩ cia mathaa ma kĩroko. Maseneta marauga no mũhaka gĩikaro kĩambe kĩrũgame nĩguo gũkũũrana gĩtũmi kĩa Linturi gũikio ngono. This is just an attempt to intimidate not just Senator Linturi, but all the senators and all the legislators. So that we do not unnecessarily raise temperatures. Senator Linturi has now been released and he's on his way here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, I have spoken, as the government apologist continued talking, I have spoken with Senator Linturi and he's still under arrest. He's still in custody. If we let it continue, one of these days, policemen are going to come into the chamber, not just to arrest Linturi, to arrest the Speaker. Githagathago kĩu gĩakĩrĩria mbunge-inĩ ya Senate nginyagia Speaker Ken Lusaka acũngĩrĩrwo kũrũgamia ciikaro kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 akiuga nĩ rĩkũmũhe ihinda rĩa gũkorwo ataũkwo igũrũ rĩgiĩ gũikio ngono kwa Linturi. That this is very, very serious, and because of the gravity of the matter and what has been requested, I am suspending the House for 30 minutes, during which time I will use to find out what exactly has happened, and even after that, after we find out, I want to direct the community on national security to get into this matter and find out as a deterrent so that this does not happen again to any member of this. It is so that na andĩki aitũ mbunge-inĩ ya Senate marĩcemba gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie matũũra-inĩ marĩa makoretwo meheirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra harĩ ĩmwe kwa ĩmwe na mũnini wa kamishina Moses Moroki kũrung'a ũhagũku ũcio. Tũnyitanĩre nake tũigue makĩria. Thengio makiria ndiragĩkwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩrĩ wabici-inĩ ya mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyahururu. Hihi egũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri o rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo hihi ũgĩkaya na njĩra nene. Na karibu sana mkubwa, unaweza anza kwa jina yako alafu uweze kutueleza hali ya usalama huko katika wadi za Githiga zikoaje? Kwa majina naitwa Moses Moroki Mujori, Deputy County Commissioner Nyahururu Sub-County. Ile ambalo ningetaka kusema ni kwamba hali ya usalama katika eneo hili imeimarika sana kutokana na juhudi ambazo serikali imeweka ya kuwa na askari wa GSU, RDU, NPR na polisi ambao wanafanya patrols usiku na mchana kuangalia kwamba wananchi wanakaa kwa amani. Na hivi majuzi jana tulikuwa pia na county commission na county commanders, security team ya Nyahururu sub-county na Laikipia West sub-county, ambapo tuliweza kutembelea zile kambi za polisi ziko huku. Tukatembelea Matwiku, tukatembea area ambayo inaitwa 18, Kamwenje, tukatembea pia Lovera ambayo iko na kituo ya polisi na tukaweka polisi pale, na Kariaini pia. Na tuliangalia tukaona kwamba kwa sababu wanapenya wakati operation inafanyika, kuna wale wachache wanapenya, ndio ili tuzibe hiyo mianya ambayo wanapitia. Na labda unaweza kutueleza kwamba curfew iliweza kuwekwa na regional commissioner, huku imeweza kuwasaidia namna gani? Imesaidia sana kwa sababu inapatia polisi nafasi ya kutembea usiku na kupambana na wale wahalifu ambao wanapatikana katika hizi eneo letu. Ucio ni munini wa kamishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri o rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩkayana. Ndigũkorwo ngĩongerera ona ũndũ oro na mũnini, na reke njokie mwaro kũrĩ we. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho Francis. Na mũthia hũranĩri matiganĩte gĩturwa mbunge kĩa Juja nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko gĩthurano gĩa gĩcigo kĩu kĩrĩ gĩtanyĩtwo tarĩki 18 mweri ũkĩte nĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania ta ũrĩa Rose Mwangi aratũtirihĩra.
ahũranĩri acio a gĩturwa kĩa Juja magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmemerekia Zuru Thiong'o na JM Kariuki morĩtie rũhonge rwa IEBC gũgatigĩrĩra ithurano nini iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũgatabanio tarĩki 18 mweri tũrorete nĩ igakorwo na uma na waragania, makiuga mũingĩ wa Juja ũkarekwo wĩthurĩre mũtongoria ũrĩa mareyendera mategũtindĩkĩrĩrio. Ithuĩ kũringana na tũgũthiĩ gũ-train agents aitũ nĩ tũrenda makorwo me maitho maitũ thĩinĩ wa polling centers icio ciothe, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na waragania na ũma atĩ mũndũ ũrĩa ũkaheo kura iria nyingĩ no ũgakorwo we mũhotani. Koguo no twende marũmĩrĩre ũhoro ũcio mũno. Niĩ ndingĩenda kuona mũndũ witũ no mwe kĩumia hĩndĩ ĩrĩa tũraikia kura kana twarĩkia gũcagũrana, ngwenda andũ a Juja magatigwo marĩ o kĩndũ kĩmwe. Ũcio nĩguo wendi wakwa, nĩ gũkorwo after gĩcagũro ithuothe tũkarigia tũrĩ o andũ a Juja. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Eunice Wanjiru wa Mũgoka na Wawiri augĩte arĩ na mwĩhoko gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na uma na waragania. Ndamenya andũ a Juja nao me tayari getha methurĩre mũtongoria wao, na IEBC ũrĩa ndona nĩ meharĩirie, maũndũ mao nĩ mabange, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega. Ũguo gĩthurano ndĩna mwĩhoko mũnene na gĩthurano kĩa mweri 18 atĩ nĩ tũkagĩa mũtongoria ũrĩa ũrendwo nĩ andũ. Ndĩna mwĩhoko atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo kĩna waraganu na gĩgakorwo na mana kĩhoto. Kameme kau ka mũingĩ Juja njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa kenda mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa 10 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card, kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM, no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. JKN imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega Kenya. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Tuweze kusemezana. Thĩinĩ wa Mwĩganga. Ndugu katika bwana bona unaweka mate makali. Shamania na Porche na Diadem na Sekeni Wadhi. Wewe. Mwĩganga. Mmoja jana ingolera ngui ndirare hiyo etwa Germany Shaban. Tikoro merumane kuria. Mwĩganga. Mitambo-inĩ ya Kameme. Kayo ka mũingĩ. Kemenya we abusaidi ogetere dale oru no
wina kinguki akwira geime kurerio asokare taoka ya moreka wanyo kwa igwa jithikire jari jai kiratanga Na chapo, mkate or mandazi with Zesta real fruit jam. What are you waiting for? Zesta Jam, a product of True Foods, Life's Variety. Mushiari, wena mwana ureketie form 4, dukareke aikare aido todo ne guthuka. Reke mwana athome short courses goko wa Petans Institute of Business Studies, kothi gwecia kahida ka mweri omwe tu, na ni kothi ta pastry, bakery, nail technology, makeup, barbering, video production, graphic design, QuickBook, interior design, events decor na igenyige. Onawe mwandike kana we mushi, no our part-time online classes at the comfort of your home or office. Petans Institute of Business Studies, twe muhari wa mbere gutigerera ni wakinyaneria kiroto gyaku. Wiyandikithia kugarara our digital registration platform neo *483*460#. Urumirira makinya kana ohure thimu namba 0707-490-390 doiga 0707-490-390. Petans Institute of Business Studies, your excellence center in technical training. Boost haso yako na Loto Lebadeno. Ginyagia reu, Loto na ithondekete mamilioni ya makiria ma magana mana ma 30 na reu, Loto mena makiria ma milioni igana rimwe cia kwihotanirwo. Wona watha ko muthi, wina mweke wa kwihotanira Toyota minibus Jerochua, ucoke wongererwo ngiri magana matano thiini wa Loto Lebade jackpot. Ine gakorwo tariki 1 Mei. Hanania na baithatu cia munyaka. Uhurirwo maita na ngiri 50 kiro kuigireire. Boost haso yako. Cheza Loto. Tumagatagata kamera 50 na ngiri 1 kuri Pebble 77700. Account name uwekere kameme. Kano dhake online kugerera mylotokenya.co.ke. Changamka cheza Loto. Over 18 only. Area watu kuruga gima. Motu ne soko. Wana watu kuruga safashika na madathi. Motu ne soko. Watu kuruga oshuru. Motu ne soko. Soko. Mena mitu ya gutigirira ate family yaku ne ahona umaro shine oginya hoini. Kumanyade to makeria nyitanira na muthoni wa kiruba na muthire kihejo o muthenya tugicanjamuka na wahota kwihotanira iheo. Ni wiriregeria kugura mugunda Kikuyu. Reu kwena Baraka 2 Estate. Ino ne gated community. Area Kikuyu thigio kilomita 1.5 kuma Ramini. Brotisi iria na thogora mwega fi otagetikia. Kumanyade to makeria ikara mitabu-ini ya Kameme Kayuka Muigi. O muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Muigi tukuihuragira itari ya moyo. Lucy Wakoje nyitanira nanie sadeno mweri 2 wa gatano tukiambiriria mweri wa gatano nginyita ugeni ahunjia kuma county ciothe 47 tururunganie ngoro citu na meciria maitu hamwe ta bururi tuherere Ngai witu na tumucokerie ngatho.
Sunday no kuma thinacara kinya thaa 4 itare muoyo imwe kwemwe o ta uri ukigo kiroiga maundu ma matuko ma tene wa keri 7:14 nima Ngai ni aguturekera mehia maitu na honie bururi witu. Maitwa jitagwo George Kamenyi Njuguna kuma Nyeri Mukuru-ini. Ngari ĩno ndĩmĩbangĩire ndeithie na ĩra biashara na transport. Namba ya thĩna ya mwanya mũno ndahũthĩrire kũgũra ngari ĩno ndekĩrire 8443. Andũ a Nyeri othe harĩa marĩ ngũmera thoko ĩno ya hagũrũ nĩ ya ma na mathiĩ na mbere na kũgũra. Nĩ ũrenda biacara yaku ĩthereme wĩna pickup njerũ haulo mena Toyota Hilux njerũ nyua ya 2.5 million. No ngari ĩno ũramĩgũra thogora ũrĩa ũkwenda na wa mwanya. Uhonokia 99% ya mbeca iria ũngĩatũmĩra nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill ĩkĩra 77892 account ĩkĩra ka ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ha amount ĩkĩra ciringi 40. Auction ya ngari nĩ ya o mweri o mweri. Twĩgangara na cia mũthũngũtho o wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho.
etagwo Disho Junior. Oh yes, with the remake. Yani akava ya nyimbo cia John Disho. It's actually a mashup. Yani wakameme kayo kamwe gitu kiga garaje etagwo Body Chair Gathaya Dennis. Etagwo Sekjen Goni Waveita. Muthungu the Wednesday. Wana Rendo. Oh yes. Itoero ndo inia kagoti. Kana komo de gatire na mureho. Yes. Oye no agwitarurira. MC Vegetable. Nimureho wa gutumuka. Vakenda na ndagika 28 ngatho nä gå cagå na gå thikä rä ria kameme kayå ka må ingä harä a hothe å rä må thenya wa må thä Wednesday ya tarĩki 28 mweri wa April mwaka wa 2021. In the meantime, we have a new appointee, CJ Designate. Yes. Justice. Lady Justice. Lady Justice. Yes. Martha Coleman. Yes. Thutha wa JSC gũgĩkorwo ĩkĩte interview kũrĩ waliokuwa shortlisted. Ndio hapo sasa. Of course, proudly an alumni of Mugori Girls in our county. Absolutely. Mzaliwa kule Meru. Yes. And you know she's my auntie. Aya, ni tata wanyu. No, Lady Justice Martha Koome is my auntie. Okay, ne far-fetched her name. No. Allow me to take you through the pains of explaining. Please do. Ni wana papa Karaja. No. Order. Papa Karajari. Yes, your brother Papa. Yes. Mutumia wa Papa Karajari. Dagitari nyina wa Bevi. Tutoe hamwe. Ndio tunanyitana sofa. Mami. Yes. Mamire. Komeri. Kome ile ti muthuri. Turanyitana. Kome na mami nyina wa Bevi. Ni brother and sister. Ni mani mwitainu. No na ti haraihu muno. Riu handu ni hamuhiriga tata witu. How ti haraihu? No, are we together? Fafa Karaja. Sio fafa munini. Mutumia wake na Mr. Koome. Brother and sister. No, Lady Justice Martha Koome. CJ Designate is my auntie. Tutigwecoka nitũrĩthiraga nawe with a lot of care. Niĩ nĩ mũkũgira nani na macira. Ũrĩhĩtagĩria tũtwarĩtwo mbaũ-inĩ. Bere. So I am congratulating my auntie. Tata witu tuendete ma. Yes. Congratulations to. Oh yes. On behalf of the family, I accept the message of congratulations. Oh yes. Nĩ araroire mbara na torĩa twaugĩte rĩ andũ arĩa othe mararĩ shortlisted arĩa marengirwo interviews nĩ JSC rĩ andũ acio othe rĩ nĩ marakinyanĩirie in terms of qualification. Definitely on a shortlist in itself is a qualification. No rĩu no nginya kũngĩrakorirwo na one amongst the contestants. Oh yes. No nginya hangĩrakorirwo na mushindi. Ndio hiyo. Absolutely, and of course mshindi akaibuka Lady Justice Martha Koome. Congratulations. But these people who are detractors, George Kuria wa MCP. I have just explained. Very authoritatively. Yes. Modu ina majira mame kudano aje. Dia buroka rich. God neje mami ni yake nete bulu. Ina wabe. It must feel very good. Veterinarian. Oh yes. Oh family no era toka.
Oi karago igwe mutha wito ni atuika county commissioner. Maina nake ri toya kwa jeshi wengi ni atuika brigadier. No, you are overthinking. No, it's good to be prospective. Choke iwe nani goko ndatuika si reheke na washana na hiyo maneno. Wenezi kana ile hahande. Gano orosio pio na musara ni mwega. No kugweta. Besa tukiona ziosia na cia Ngai ngiri magana meri ma mirongo mugwanja 270,000 ni undu wa kurekera igana riaku hari paybill ya 43901 tukwirire igana riaku kurekera hari M-Pesa paybill number 43901 account ugekira ritwa Kameme amount ni horekera ciringi igana rimwe tukugite atiriri twacoka tukuhurira either Jeni kana Nice kana Maritha tuhurire tafute Nice ndwe ni hindi ciake cia kinyanira we Nice ni onoririe mbeca Nice wa muyo so there Nice has a nice name so if we can get to call Nice so you are Nice bigie kwe methu witi wa inokagia gicagi itago Nice ukamenywo kuna we Nairobi ti kwega so kwega kana weka Nairobi no ramenyo uri ureka yeni Nice ni raingira ya Nice wa muyo those are lady with a very good actor itago Nice wa Jerry no wa Jerry gitoero yo thaka ifidi gete gwatia anti-boss yes no rudi wa Jerry yes Nice wa moyo yani ile kungathetie guthie ciake ndeithire simekwenda ile cira ni akionoririe mbeca yes gatara keigua thimu nake Nice di ria di irabe ya dia zakada saka ko kazi abuhurira rugu kana ni atigira ni kuhuriro ni family seals of justice acha bebe ukivyo kiendagiria ndugu ndiarenga ibugaria ringi Nice Nice let's get the lady turingire ya gatatu Nice na thake ndai na ndagika 39 au 35 actually Nice ngani atuika bise aya kaya kieni geji zimu kale boto dikaga na getoero kauga go si nice karege bado leo busy busy tutamjaribu baadaye ngethana nake hindi ingi Nice wa moyo no mbeca tutininete turi ona ingi ngiri magana meri ma 70 hari we urekira igana riaku hari paybill ya 43901 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira ciringi igana rimwe George Kuria wachana na sisi family kubwa mwisi justice ni vitu ni vitasa wa gotukire ni tukire na thate vai reure heke tugetuguriri na ku horo wa 5-star hotels 4-star 3-star 2-star 1-star na starless yes no na bushirere acio ni ire ikiro ona bushire ni ikiro gia star no gikiro kia bushirere ni ruro na urban there's two categories upmarket and mashinani yes you see upmarket bushire wa igirari ni makoragwo na nyamu ta cibiri for print agajega ga print hau ka nyamu gathaka kena nyama ni chuo nyama thaka muno egucagiriria mundu haraihu yes ikandikwo chops ribs T-bone oxtail na bei beef goat ikandikwo mega muno fillet steak oh yes ikakanya karaguciria branding iyo kona nima na display akagio matawa mega utuko wega vyo na nyama ikaigwo hau ile citagwo loins ile njega chops wewe ni chops yes na buzi icio ni koragwo na riri kana mkara ya kurenga nyama karaka machine ya kurenga nyama yes nega kona what do you call this thing ya guthima ratiri electronic yes diga ke ya 70 ratiri electronic ni ateithirie muno ni uga ya 75 ne igane gwiria ngori no ya igano ngithimiro
Na mbuzi icio nuona yake ina ginya tofoma ikaweka ka gypsum. It is white. Yes. Na nyama cia u ni muraciona. Na ku arutira ni mekira kabuti ka white na ngufia. Exactly. Ya white. Na ni kure department ya mwendia wa nyama na atinagia. Are we together? Ni adivuvaga tasks. Yes. Ruro nacio ri. Menu ri. Idea le kwa kuragi uria wanda kuti ri. Ni hoka ri umucori wa itura. Na muno akwe murevi. Acora ng'ombe ina maguru manene gukira mutwe. Na nigetha kuonania nyama icio ni cia ndegwa iria nduire igekirwo etagwo ndu ino ikirwo hai niuru kibini na arikia agasaini hau kianda Karis Arts 08 mweno ungi agacora riu kiero kia ng'ombe iko kihana tari nduramu ta nyama ta nduramu ta ruku na gatatia turangi twa thakame gacoka hari uguo mwico uri ungiri ndwe murango ko gatagati hari uguo no akandika riu na ndemu anjiru ng'ombe chemsha kilo 350 busi kichwa na busi ici waingira thiini ri haria nyama iri ri hako hana tari thito iho itiko hau raciona he andu icuragio na thirurukitwo ni meci wa ona utona thiini riu we wetia nyama aingira akauma nayo niko karibu ga storage na ku ruro ri ni kuri muthutukanio wa gathitoma ni kuri gathitoma cia nyama cia kuorota na customer ciara tiri yes aya guthima nyama tikugura nyama guthima kuigithia yes wakora mundu ucio ri nyama yake ni akava at least kara enuthu karatiri yes gakahenagia mundu to ucio ri nyama yake ndihanagia ati ni anoriko ni anagwo na karai inywe yangi atukuota mwetere karai gathie riko aderive na for some reason aria maneo karai kauri ni undu wa gutia ondeo makanyitana na moko meri na mundu uria wiharia nyama-ini ri akontrola kila kitu tondu aruta karai iri aba akaigirira nyama iyo nyanya 3 dania itunguru 2 na filifili 2 yes mbogi no ngia nyama cia kuorota ri maikarira metha ri filifili yanyu iko ekirera kabakuri-ini ga plastic Luke kwa nevi yangu nende yageri watagia ka fishing expedition na gachiko ga wetherera filifili na gathi to moyo wa mega order ri iwe wa kuhana tenda mutenda yes nyama yake ahia okari wikarete haria mwico ri ni uthamagio tole kora ringi sana ni metha na bench mwena na mwena we woka wa mbere withia witumite kona yes sina maravi ane mego ikarago okayo baimume ukona rumwe mundu gathani gaku ga stainless ka silver na inyiro rio tigitie ria mutwe na gutu na toti ya kachumbari kara urumirio na gaciko ga ndawa na ende iromo cia kure mwana tawe akite lipstick ni maguta kumirira no nyama cia kurota cie maguta we
Mukamba mukarutwo metha-inĩ. Mukamba kũgucio with your skeletons. Mũtenda ingĩre na squad yake. Mũtenda akaingĩra. Mũkuona nyama ya wetũgete wega. Na mũtenda rĩ, ndarehagĩrwo ngima ĩna irore cia mbiro. No igu wanyama aringaringa heka mubethi maringaringaga na kahiu hagoka mundu ihenya tengerera customers Joseph Asinya haha wa mire imareta Asinya na no iria cia hioro riu kamwere cia rungu mutenda ni akũncocerwo cabaci ni akũncocerwo cabaci kana mugate bovuro you see mutu ndũngĩria na mugate ũgũitwo toge on our way. And you see, mutenda ri nyama yake ri yuka na thufu wayo weli sirida head yaku na thufu ni order igire mwanya na itigokinyia 50. Wona thufu wa mutenda ukirera ndania iguru na mutenda na squad yake marikia kuria ri. Yes. Toothpick nĩ igĩragwo na harĩa mbere ĩkũrĩa mĩini akaigĩrwo metha-inĩ ndio na makayo serviette cio iganagio maita mana wewe seventy yenye muhurana nyamu yandikitwo atiriri BBI yairishwa Kameme kayuka moigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari ori Morana 101.0 FM Mutambo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Agwanya mazia kuorotari. If you get a serviette, ona karatathi kandikitwo Kibogoyo akujibu. Wega kumenya sisi wote twara nyama. Kurukiria matumbo. Na customer mutenda oke hau. Tatu Giseti da tatua bonanza wona wathaka tatua ihinda rĩrĩ hotana kana ndũkahotana ndũkamake tondũ nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa tatua bonanza live show ĩrĩa ĩkĩkaga mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa K24 na Kameme TV kuma thaa 2:30 cia ũtukũ. Andũ atatu haha maracagũrwo makaheo mweke wa go spin the wheel arĩa ũngĩhotana kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 1,100 kana ũheo mweke wa gũcagũra namba ya mũnyaka. Haha no ũhotane iheo cia nginyagia 500,000 na indo ta water pumps, vacuum cleaners, popcorn machine, fridge, cooker, microwave na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa tatu. Ngwa ikonya. Makiadi uno. Wene mutenda kana ni wa na wakuorota. Ucio wewe nĩ ũndũ wa ground ri. Tari handu atangĩiganĩra. Watenda na gũkũ gũkũ. Ndo andumira mbuzi ria Joseph Njoroge ũranjorire kabica gathaka muno. These are typical rural. You see bushiri yake cagithĩria kũria gakari gaka kanyama rĩ no nginya kaigwo hau nja wa bushiri nĩgetha ũkamenya kwĩ nyama. Kau nĩ kũrĩ ũrĩa wona chemist yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ open. Mundosi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Dentrex, nilikwambia inaitwa Dentrex. Hiyo Dentrex. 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 Bei? Nafuu kama kawaida. Nipatie 4. Na hizo zingine? Hii inaitwa Dentrex Cool Mint. Iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel. You know? Weka 2. Hii inaitwa Dentrex Pine Drops.
ina uwezo ya kuzuia harufu kama jasho, sinaelewa. Hiyo ni muhimu. Kama vile ni same, weka 2. Alafu kuna hii inaitwa Detrex Yellow, imechanganyishwa na citronella oil, ile ya kufukuza mbu. Kwanza hii weka 3. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Dentrex. Detrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Decalb DKC 9089 na Decalb DK8033. Ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro, nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia Decalb nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Riu to nginya ubange thabarĩ cia gũthiĩ taũni gwĩka shopping. Ĩka shopping kũhetũkĩra Jumia. Jumia nĩ app ĩragũteithĩrĩria gwĩka shopping kũhetũkĩra thimũ yaku. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ Jumia nĩ o mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mwalimu Plus app. We mũciari wĩna mwana wa kuma grade 1 nginya standard 8, we nĩ wega wĩigĩre na Mwalimu Plus app. Ĩno ũla download kuma thimũ-inĩ yaku Google Play Store, ũkamĩkĩra thimũ-inĩ kana computer-inĩ ona kana tablet-inĩ. Neno nĩ app njega mũno ya gũteithĩrĩria mwana waku gũkorwo agĩthoma, akanyita na akarevise ategũtengerio, na we nĩ ũrĩcokaga ũgatũmĩrwo report ũkamenya mwana waku ũrĩa arathiĩ na mbere. Wa download Mwalimu Plus app no wĩyandĩkithie na ciringi 99 o mũthenya kana ciringi 1,000 o mweri. Mwana waku athomage o we ũkĩrutaga mawĩra mangĩ, na we ũkaheo report ya ũrĩa mwana waku arathoma, na nĩ mwana waku ma grade 1 nginya standard 8 wĩna Mwalimu Plus app. Abuze ziruro ri. Zie maono maingi. Ane ko rigainie namba. Bujire namba itikoro iraihanĩrĩirie mũno. Sinandamana. Ndio kwa wanda ciumaga kũrĩa kwa mĩhehu. And you see, buzire ziruro ri. Ni ukora mũndũ ũyũ wa mũtenda wa gũcigithia nyamari. Ni aheagwo liwe ya kugera buzire thĩinĩ nĩgetha athiĩ na thutha to riko rĩkorwo rĩkorwo na thutha. Buzire rĩu kwa nyamari meini nĩ akoragwo mbere ko face front. No no school you know ngiaro wari ogore. Ndwetĩkĩrio kũhetũkĩra how you have to take the A1. Take the highway. Ndũngĩtĩkĩrio bypass. Ni ũthiũrũrũke nduka ciothe ume na thu. Ũthiĩ riko thutha. Ciũke kũhũthĩra resources cia barabara. Ndũngĩheo VIP pass. No. But such is life. Well, what is it is the king himself. Aliogo spudire. Wane umeriko na thutha. Godho wene. Shut Ende wakua maisha ngoro yakwa. Gikunengera ayothe miaka 10. Turaga ngwetereire ndio wathiĩ. Nairobi nĩ ũgacenjia ndio wathiĩ. Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria me. Eo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kwa na mũthuri Nairobi. Akĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Ena gakena akĩnjĩta tũirio twega.
wanjiarĩra twana tũtue maitũ au kangĩ ndue baba arĩ uĩ na ndaya mwana kĩoke gũtirĩ ũndũ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ wathũkĩirie maica njokerie me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro tarĩkia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega Tutura mena Karibi iyo masaka maria me hau arĩkia kuona mũthuri Nairobi na nĩ Kamaro nini yakiuga Nairobi ĩrĩ igĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuo irĩ kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bodi Chia Gathaya Dennis gĩtagwo Sekjen Goni Watho ita Mũthũngũ Wednesday Tonga wa Munjuga awayuza ari uko Gitonga wa Munjuga arauga andũ a nyama cia kuorotari na matinda makiro meherere mutenda nĩ mamenyerie kwehera ririkana tũrĩ ona mbeca ciaku 270 yes no moka sunene nĩguo tu makare yeni ũrekĩra igana rĩaku arĩ paybill ya 443901 paybill number 443901 account Kameme amount nĩ ciringi igana rĩmwe yes mutenda jini ataceroria atiriri aikoro CJ the signet nĩ tata guo Sekjeni rĩ nĩkuga nĩ kasi ni ya Gathuba no Gathuba kuraihu urageria kuga ona mama no go we kuraihu Gathuba araihu muno Javida gere kia rauga arauga atiriri ati mundu warwario ngo skundi ri agĩciria agerere mbuci gatagatĩ umirire riko ri ni akomanagia korio atiriri ũngĩkorwo kũu riko ni andũ a Herothi ũngĩrutwo thĩinĩ no Raiko vietigetia ndagĩka inya. Thank you Alex wa jamii na Gashirwaye plus Motors. Laurin Irongo. Rauga Butani Marisa. Usibalusika tunakuhitaji. Ekihanda munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Maria Doraha radio nĩ metha itu ya mohoro nĩ ati President Uhuru Kenyatta kũnenganĩrĩria rĩtwa rĩa Martha Koome agathũrimwo nĩ mbunge. Well in. Yeah, well in. Yes. Na mbunge ya Senate kũrũgamia gĩikaro kwa ihinda kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwa Senator Mithika Linturi. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomero cihanda thaa 10 nĩ Njogu Ngwawa Ishira
ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wekinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Eneo rĩu kwĩna mũgate wa Broadways 50-50 ũrĩa ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩna cama na ndũrĩ na cukari mũingĩ. Kũmenya maingĩ ikara mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Old saliva. Nĩ thaa 10 ciakinya. Ai. Ora wari ugo squad na tenda squad. Kĩbanja mathaa magĩthira. Nĩ wakorwo wera njogu tata witũ. Njogu. Nĩwaigua mũndũ ũgwĩtwo Ngoni. Yes. CJ designate nĩ tata we. Yes. Matha Krabu Kome. Yes. Nĩ ndaigua ageria kũgĩrania. Agerania. Iguo rĩo. Iguo rĩo. Wageria gwetha ikundo cia mũkwa ũcio rĩ. Kamutamenya mũndiragana. You should know people. You should know people. Kũgĩrania. Nyere ũkinya bikana macira nĩ ũkũritũhĩrwo. Ngĩtũheane mbeca tumĩre nĩ thaa 10 na ndagĩka 1. Cineane we. Atĩ ikundo. Aya mena ciringi 270 thimũ-inĩ o mũndũ. Yes. Twĩna Geoffrey Moya Mundia, Anastasia Mumbi Mwangi na Frederick Kagia o mũndũ 270 thimũ-inĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana harĩ paybill ya 443901, account kameme amount shilingi 100. Oh yes. Tukafunge namna hiyo. Namna hiyo. Wacha tuinue. Yes. Na mwaki ali na tata wanyu. Yes. Wake muririkanagia jesi yenu wengi. Nyako nĩguo. Acio na maũndũ maya ma corona mathira rĩ. Nĩ tũgũbanga igongona rĩa Gaza. What is funny? Ĩkomira ndagĩka 2. Yetagwo mũndũ cheagathaia Dennis. It was a Jen Ngoni wa Thũita. And I'm very humbled. Na tũti
Tirega. Homoka. It's loading. Sema ndia rucio. Mathaa ukamithio ni Petans Kenya, shule ya wa Kenya. Thukuru wa uterefana computer o hamwe na plant operator courses cia guthomithania matingata excavator, bulldozer, forklift, backhoe na ingĩ nyingĩ. Cukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ kũbundithia andũ aingĩ. Rĩu Petans Kenya, mũrutwo ũrĩa yandĩkithia kĩmera gĩkĩ araheo hongera special offer ya 30% discount. Nĩtũrugũrĩtie online training kũrĩa mũrutwo areka driving theory lessons kũhĩtũkĩra Petans student portal, na your practical lessons agathomithio nĩ instructors qualified NTSA accredited makĩrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Tũcerere honge-inĩ citũ Limuru, Murang'a, Mwea, Embu, Chuka, Makutano, Meru, Eldoret na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Kome Martha Karabu. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba. Niĩ ndĩ barabara-inĩ ngĩthiĩ nĩguo ngari ĩyo ĩnyumire na thutha ya ninja. Corona nĩ tũhinyĩrĩirie, tũtirauma nyũmba. Ndirĩ hagũthiĩ, ndarĩ harĩa nyonetie harĩa ngũthiĩ. Oma, wĩigĩrĩrĩku no shamba. President Uhuru Kenyatta kunenganĩrĩria rĩtwa rĩa Martha Koome agathũrimwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na mbunge ya Senate kũrũgamia gĩikaro kwa ihinda kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwa Senator Mithika Linturi. Kuma Kitengela nginya Isinya nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado East kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 10 kuma Kameme njĩtagwo Joku wawa shida. Mũthenya ũmwe thutha kamĩtĩ ya JSC kwanĩrĩra Martha Koome ta mũhotani wa kũiyũria ithenya rĩa mũcirithania mũnene, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aneanĩte rĩtwa rĩa Koome mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo athũrimwo makĩria mbere ya kũmũkindĩra. Speaker Justin Muturi augĩte kamĩtĩ ya watho ya mbunge ĩna nginya tarĩki 25 mweri twerekeire wa gatano gũkorwo ĩtemanĩtie mbunge-inĩ riboti ĩgiĩ Martha Koome, no akongerera atĩ kamĩtĩ ĩyo no ĩke mĩtũkĩ kũringana na ũritũ wa gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene. The committee should notify the nominee and the general public of the time and place for holding the approval hearings expeditiously. The notification should therefore be made immediately. And 2, the committee should thereafter commence the necessary approval hearings and table its report on or before Tuesday, 25th of May, 2021 for debate and decision by the House. Although the committee and the House have 28 days to consider and make a decision on the nomination, in view of the compelling public interest and the unique place of the office of the Chief Justice within our constitutional and legal order, the committee is requested to consider the nomination on a priority basis. Kuma na gĩthagathago mbunge-inĩ ya Senate thutha wa ũmwe wa ũrĩa nĩ Senator wa Meru Mithika Linturi gũikio ngono kumana na itũmi itakũrĩkanĩte. Kũringana na maseneta Linturi egũikĩtio ngono akĩerekera mbunge-inĩ ĩyo kumana na kĩrĩa mekugaga nĩ mũhwa aikirie wĩgiĩ riboti ya BBI cikaro-inĩ cia rũcinĩ. This is just an attempt to intimidate not just Senator Linturi, but all the senators and all the legislators. So that we do not unnecessarily raise temperatures. Senator Linturi has now been released and he's on his way here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, I have spoken, as the government apologist continued talking, I have spoken with Senator Linturi and he's still under arrest. He's still in custody. If we let it continue, one of these days, policemen are going to come into the chamber, not just to arrest Linturi, to arrest the Speaker. Kuma
kumana na ũndũ ũcio Speaker Ken Lusaka arogamia cikaro kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 nĩguo akorwo ataũkwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ gũikio ngono kwa Linturi, na ihinda-inĩ rĩrĩ ngamenyithio Linturi nĩ akorwo agĩcokereria cikaro-inĩ cia bunge ya Senate na heo mweke wa kũheana riboti ĩgiĩ kũrĩa uma na gĩtũmi gĩa gũikio ngono, na nĩ tũrarũmanĩrĩra na riboti ĩyo makĩria. Orĩrĩ bunge ya kĩbũrũri ya Senate itanyĩtwo kwarĩrĩria riboti ya BBI o ũmũthĩ. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Amos Kĩmunya augĩte riboti ya kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ BBI tiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio ĩndĩ nĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ BBI. Kĩmunya augĩte riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgũteithĩrĩria bunge harĩ ndereti iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Ihinda-inĩ rĩu nĩaugĩte kũringana na watho bunge icio cierĩ itirĩ na ũhoti wa gũtabania mogarũrũku riboti-inĩ ya BBI amu yambĩrĩirio nĩ mũingĩ na noguo ũkarĩkĩrĩria nayo kũgerera referendum. Our role as Parliament is not exactly a conveyor belt. We have a role to review it. We might pick up some lessons for the future. We might inform the public in terms of, yes, you're being told to do this. We as your representative, you should be doing this. So you can shape the referendum debates and the referendum actions. So we are not exactly a conveyor belt as people have thought. And there are so many bills that come to this house, and we don't change even a comma. So the fact that you're not changing does not turn you into a conveyor belt. It just tells you that the people who did the bill did a good job, and we agree with them. Na inaenda kwa 90. Kũrũmĩrĩra ahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩtengera gũthumbuka makĩria rĩrĩa mbura yaura, rĩu nĩ mathingatĩte thirikari ya Kajiado kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya thoko njerũ na kũmathamĩria kuo. Maugĩte biacara ciao nĩ icokete thĩ na njĩra nene amu agũri matiraingĩra thoko-inĩ ĩyo kumana na ndoro. Tungeomba watarekishie hiyo soko, turudi sokoni, soko iwe kitu moja na si tunateseka. Kuna watu wafikiwi na customer mpaka utafute namna ndio utoke masaa jioni, utoke utafute namna utafutie watoto. Tumeadhirika kabisa, hata wengi wameacha soko. Itaimarika sababu soko itakuwa moja. Customer na akitoka stage anajua anaenda soko wapi. Sasa hii tuko soko mbili. Najua Mswahili alisema umoja ni nguvu. Sasa tukienda huko juu, customer atakuwa anakuja pahali pamoja. Sio kama sasa wengine wanakuja chini, wengine kule juu. Na hiyo biashara itaendelea sana. Kwa hivyo tungeomba tu soko hiyo moja na tuharakishiwe twende huko juu. Kamishna wa kaunti ya Murang'a Mohamed Bare hamwe na ũnyitanĩri na rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ nĩ marugũrĩtie ũheani wa kadi cia huduma kũrĩ andũ arĩa kadi ciao irĩkĩtie kũrekererio ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Idanga Rajabu. Haya, basi angalia kama details ziko sawa ndio uchukue. Nĩ County Commissioner Mohamed Bare taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya ũheani wa kadi cia huduma kũrĩ andũ arĩa kadi ciao irĩkĩtie kũrekererio. Tũrĩ haha kũheana kadi ya huduma ũmũthĩ, na huduma kadi nĩ kĩ? Huduma kadi nĩ namba ya mwanya na namba ya mũndũ kũmenyeka nayo na ĩrĩtigaga kũhũthĩka wona mũndũ akwa. Kadi ya huduma nĩ kadi ya kidigital ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga na njĩra itiganĩte na ĩrĩa ĩrĩheagwo mũkenya o wothe. Na Bare ningĩ atarĩria atĩ thirikari ĩna itanya rĩa Kenya othe gũkorwo moete kadi icio gũgĩkinyĩria mweri wa Disemba mwaka-inĩ ũyũ. Huduma card ndio itakuwa kitambulisho yako wakati serikali itatoa amri ya kwamba ianze kutumika. Ya pili, huduma card ile imetolewa inaweza tumika kama cheti cha kusafiri ya usafiri katika East African countries. Ya tatu, iko na information ya mtu binafsi yote. Inaweza tumika kama personal identity card kwa mtu yote ambaye ako nayo. Na hamwe na afisa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ gũkũ Murang'a. Jina langu naitwa Mugira Munene, mimi ndiye county registrar persons Murang'a County. Hii card utakuwa unaibeba peke yake. Mbeleni unabeba dokumenti nyingi. Unabeba birth certificate, unabeba NHIF card, unabeba nini? Sasa hiyo ukiwa na hiyo card itakuwa imebeba information yako yote na utakuwa na shinda ukibeba kandi moja. Hata driving license yako itaweka huko. Na arĩa kadi ciao ciumĩte rĩu nĩ morĩtie atĩ maigĩre wabici-inĩ cia ibandĩ ona kana Huduma Center. Tuko na zaidi ya 50,000 na tunataka kumaliza kwa siku 3 zijazo. Kwa hivyo wananchi wa Murang'a na waomba mchukue hizi huduma card IDs. Kwa hivyo naomba nyote wenye kandi zao zimekuja mkujie ndizo zingine ziweze kuja. Arĩa kadi ciao ciumĩte augĩte atĩ maratũmĩrwo ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra thimũ atĩ mathiĩ maigĩre na oho makorio atĩ mangĩenda maigĩre kũ. Kuna wenye waliandikisha wapeana namba ambayo maybe haiendi haingii, maybe alitupa hiyo simu card
kwa sababu hii ama ile ingine, huyo mtu hatapata message kwa sababu sio kaunti zienda. Hata ikituma huko itafika, si ndio? Mtu kama huyo akuja kwa ofisi, hizi nganjenti tunaweza kumwangalilia kama imetoka ama ijatoka. Hata inaweza sema ilienda wapi kwa urahisi. Kameme FM ndego kumuranga ritwa rĩakwa ni George Kimani. Na tugithie riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Naivasha thutha mwĩkũĩrwo ũmwe kunĩka kũgũrũ hĩndĩ ĩrĩa kũgeragia kũra kuma igoti-inĩ rĩu. Mũndũrũme ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ ũĩkaine ta Moses Kimani egũthitangĩirwo mahĩtia ma kũũraga atarongoreirie. Mũndũrũme ũcio atitimũkire ihenya kuma igoti-inĩ rĩu aumĩtwo thutha nĩ maabitha a borithi arĩa ekũmatigĩte na haraihu. Na rĩrĩa akinyire kĩhingo-inĩ kĩa igoti rĩu akora mũrango ũrĩ mũhinge na nĩrĩa ageririe kũrũgĩra igũrũ na nĩguo agũire thĩ na kunĩka kũgũrũ. Nĩ riboti kuma igoti-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ ma thaa 10 amũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 11 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card, kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM, no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Idare othe wejoba thikĩrĩria Homuka mahawagithie hetheke yake koragwo hau Malsaimo na Kata rĩrĩ ĩgĩkũria atĩrĩrĩ nũrĩ waigua gũkũ ciaraga na nyina nũrĩ waigua Kenera Guinea cia Malsaimo na Kata nũrĩ waigua gũkũ ciaraga na nyina na masista make tiga we hauna adabu o mũthenya Jumatatu nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ.
Asante. Thank you, Abigail Wanjiko. Arubano aruduita goma weko magai makorago me makogegania. Ende todo gai wito ne mwega. Gai wito ne atuiguagira tha, gai wito nä atumenyagirira ona agatugitira na nikio twi haha muthenya wa umuthi tondu ti theru mawiko ma Ngai ni makugegania. Nä mä tambo-inä ya kameme keu ka mwingi nä ngetwo Mwansaimo nina ningetwo Katatu Kihomoka. Oh yes, na ndiå kana nä rwamenya atä tiga nä we wä takata å ngä nyihanyihia matukå maku gå kå thä Ngai enda matukå maku we o enjoy nginya makinyanire we ni we unge manyihanyihia kana ona circumstance inge manyihanyihia no Ngai we mwene ri kuringana na wendi wake ri enda goture nginya onyotoke na in fact ona ndangenda ume thi no wira uria araruta thiini waku tari muthiru no ni ugikoraga na ithuĩ ringi na ringi ni undu wa gwitwarira mehia-ini wakorwo ati ungikara wi muthingu ri. By the way, maundu maria marĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ we ũkĩrĩ mwako ndiũ kana ũramenya ũguo no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ no tũhote kũmarũmĩrĩra maũndũ macio marĩa mothe me kĩrĩkanĩro-inĩ marĩa twĩragwo nĩgetha atĩ gwĩtwo ũthingu. Tareke ngũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩtũmaga ume ũthingu-inĩ ũcio hatakĩrĩ handũ mũndũ aheagĩrwo nĩ Ngai akerwo atĩ nĩ thaa ici rĩu uma ũthingu-inĩ nakuo thĩna nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ na ũnyihu witũ kũnyihanyihĩrwo gwitũ gũtirĩ mũndũ in fact ona wĩhagia nĩ kuona arĩa angĩ makĩhia no kana ndirĩ ũndũ mekwo koka tareke ngwĩre ko wonaga mũndũ aiyoko na thandĩ na kĩndũ gĩtagwo icika cia cina mũndũ ũcio hau rĩ we no wĩhie ndũngĩkahia tarĩ woneka mũndũ by the way gacomokete rumu kenjaga gathiĩte rĩa kamũtĩ wone thandĩ na mwaki wa ũbiriti umĩte igũrũ gacinio hau we no ũtonye rumu ndũngĩgatonya we ndũngĩgatonya atĩrĩrĩ wĩhagia tondũ nĩwonaga maita maingĩ nĩwonaga gũtirĩ punishment no karora andũ aingĩ mekaga maũndũ macio mekaga tondũ hatirĩ punishment ya hau atĩrĩ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ gaka ndeka ndĩ wika na koguo tondũ hatirĩ mũndũ wamenya rĩ I can still move on and go on na kũhota atĩ kũmanuva kũmanuva ona wehia rĩ you can be able now to maneuver here and there nĩgetha ũhithĩrĩre mehia maya no ko Ngai akoragwo na kĩndũ gĩtagwo instant judgment kana justice hau ai thĩno ĩngĩkoragwo ĩrĩ kũndũ gwa gũikara nywe mũtũrĩre mwega taki tũngĩhana David Mabo ithuothe nĩguo tũngĩhana. Is he a good example? Yeah, he's a very good man. A good man. Uguo niguo ngihana mundu tangika muri ungi uru tiga uguo ona gwiciria mundu uru taru ugi ati wanjiciria uru tuikarite haha andu makaigua kinyamu kihana bomu ugacoka makaigua mugambo kuma iguru kaigua nituoraga kata ni undu wa gwiciria Mwansaimo uru andũ othe makamemerekeria makamenya ũguo erike mugambo gikaima iguru ũgeciria mũndũ ũru uthi mundu ngigeciria uria ungi uru ngeciria no riu tha ici ri to ni urangira ukamenyo no wanjiciria uru ri ona ungibangira uru ri ugikamenya ni hinya muno ona ngikamenya is very hard yes no ndikoigwa ndakora it's not hard by the way guikara wi muthingu ndi undu muritu ndi undu muhuthu muno makiria ko taraiguite muini urainite akauga atiriri ati andu arumene makuite kihiko na itheru no gugituika ati wachomoka uguo injie kagari andu mangituraga mici weciragia andu metigiriza maundu ma muthemba ucio atia no tondu uramenya ndukunyitwo ri na gutire mundu riki nowe ukumenya na mundu wa kiuma nake exactly na gutire injie kura ri na nyina ngare gukuona urio sawa ri ndina wiha atire ukona uragitinda ukigieka niki ndirakwira ko Murungu we mwene hinya andiru na ithuĩ uria we angenda ndiganetha ciake nyingi gwatuikaga ati arekereria araika ake akamera uria wehia ri hatirĩ ũndũ tanganja hau na mukanĩrĩra justice ya hau mukanĩrĩra kĩrĩa gĩtũmeke atia